Ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV uyu thiete na mbere gutwarana na ithuĩ kuma o muthenya ũrĩa tũratiganĩte nginyagia ndagĩka ĩno gũkũ tũtihingaga tũkoragwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ mathaa mothe 24. Kũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, na mũthenya wa kana tũkoragwo tũkĩhungura matũra matiganĩte nĩ kĩmonimoni twĩtaga counties ciothe 47, tũkarora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩkĩĩ kĩrakũra, nĩkĩĩ kĩracoka thutha, nĩkĩĩ gĩtagĩrĩire na nĩkĩĩ kĩagĩrĩire makĩria, nĩkĩĩ kĩgacĩrĩte na nĩkĩĩ hihi kĩagĩrĩire nĩ kũmũrĩkwo. Ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Ikua wa Mboci na ngũririkania ũmũthĩ twaingĩra kũrĩa kaunti-inĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩyo ĩrakĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari nĩruo National Kenya Bureau of Statistics rũrĩa rũkĩonanĩtie mathabu marĩa marĩ ho, na oho no tũgũkorwo tũkĩrora kĩgĩna gĩkĩ kĩrongereirwo gĩa kaunti kuma birioni 415 nginyagia 428 gĩkoretwo na ũguni ũrĩkũ, na hihi ũmũthĩ ũyũ gĩkĩrĩ na ũguni ũrĩkũ. Mũthia nĩ tũkũrora thabarĩ iria irakĩorotwo cia gũkorwo cikĩrĩkana andũ a kaunti kana atongoria a kaunti nĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nĩgetha tũkorwo tũkĩona nĩkĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. No makĩria ngwamba gũgũtwara tũkorwo tũgĩthiĩ mbere tũrore kaunti ici citũ ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere nĩ irakorirwo igĩkũra, na tũgũkorwo tũkĩrora kaunti 10 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa irakorirwo igĩcenjia, na makĩria gwakinyanĩria nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩrahĩtũkirwo, nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩrarigirie, na nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩrakorirwo ĩgĩtongoria thĩinĩ wa ũkũria wa kaunti ici. O haha nĩho ngũkorwo ningĩ ngĩgũtarĩria ngwĩre kaunti ici ciarĩkia ũguo nĩ irĩkũ igũkorwo itongoretie. Na tũkĩambĩrĩria ngwenda tũkorwo tũkĩrora kaunti ciothe ũrĩa irakorirwo cigĩka thĩinĩ wa ũkũria, na rĩrĩ nĩ ithabu rĩrĩa rĩrekereirio makĩria kuma kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ nĩ rũhonge rwa ndari rwa Kenya National Bureau of Statistics. Kaunti nĩ irakorirwo igĩkũra na gĩkĩro gĩa ciringi birioni 361.52 kumagia hau kabere kũrĩa cirakinyirie birioni 409.58 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2020 na 2023. Reke tũkorwo tũkĩingĩra o kaunti tũrore gatagatĩ ga kaunti ici cia kĩrĩma 10 nĩ ĩrĩkũ ĩrakorirwo ĩgĩka wega makĩria. Harĩ kaunti ici twathiĩ kaunti-inĩ cia kĩrĩma ithabu rĩa ũkũria kũrĩ kaunti ici nĩ atĩ kaunti ya Murang'a nĩyo ĩratongoririe harĩ ũkũria wa kaunti ciothe cia kĩrĩma-inĩ kana cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na kaunti ĩno ya Murang'a ĩrakorirwo ĩgĩkũra na gĩkĩro gĩa ciringi birioni 262.52, na oho tũkĩrĩ na ĩragĩthiĩ nginyagia ciringi birioni 295, na ũyũ no mwaka ũcio wa mwaka wa 2022 2023, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 13.1 harĩ igana. Hihi kaunti ĩrĩa ĩngĩ ĩrarũmĩrĩire kuma he kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkũ? Kaunti ĩrĩa ĩrarũmĩrĩire nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, na kaunti ya Nyĩrĩ ĩrakũrire na gĩkĩro kĩa birioni 260 na ĩrarĩ hau kabere na birioni 263 ĩgĩkũra nginyagia ciringi birioni 286. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 8.7 harĩ igana. No ririkane kaunti ĩno ya Nyĩrĩ hau kabere mwaka-inĩ wa 2022 mwaka wa 2023 nĩyo ĩratongoretie, no kaunti ya Murang'a nĩ ĩrakĩmĩhĩtũkire na ĩrakorwo nĩyo ĩgĩtongoria. Kaunti ya gatatũ hihi nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩgacĩra makĩria harĩ ũkũria? Kaunti ĩyo nĩ kaunti ĩno tũriganĩtie gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩyo kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩrakĩrĩ na ciringi birioni 769.99 na ĩrakorwo ĩgĩkũra nginyagia ciringi birioni 819. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 7.7 harĩ igana, na no mwaka ũcio wa na 23 24. Kaunti ĩyo ĩngĩ ĩrarũmĩrĩire twauma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kaunti ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga ĩrakũrire kuma ciringi birioni 173.59 ĩrakũraga nginyagia ciringi birioni 185.9. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ igana. Tũrĩ o kaunti-inĩ ici cia gĩkĩro kana cia kũrĩa kĩrĩma-inĩ, kaunti ya Nairobi ndĩkĩrĩ kũu, no nĩ wega nĩ tũmĩringithanagia rĩrĩa tũgũtara kaunti ici ciothe ũrĩa ikũrĩte, no nayo nĩ ĩrakũrire kuma gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ igana, kũrĩa ĩkũrĩte kuma ciringi tririoni 3.83 nginyagia ciringi tririoni 4.11. Tũrĩ o kaunti-inĩ ici tũkorwo tũkĩrora hihi kaunti ya mũthia nĩgetha tũrore maũndũ marĩa mangĩ marakĩhinyĩrĩria kaunti ici. Hihi tũkũrora kaunti ya Nakuru. Kaunti ya Nakuru nĩ kaunti ĩrĩa ĩtaragwo harĩ kaunti iria nene cia Mount Kenya na ĩtaragwo ĩrĩ kaunti namba 4, na kaunti ĩno ĩgĩtarwo ĩrĩ namba 4 tũgĩone ĩkũrĩte kuma ciringi birioni 7.55 nginyagia ciringi birioni 7.71, na gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa 2.1 harĩ igana, ikĩonekana nĩ ĩrakorirwo ĩkĩkururia makĩria kuoneka nĩyo kaunti ĩrĩa nene harĩ kaunti ici cikĩrĩ 10 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Reke ndore hihi kaunti ya mũthia harĩ kaunti ici, ndigũkorwo ngĩrora ciothe 10. Kaunti ĩno ya mũthia ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kuma harĩ kaunti ya Nakuru, tuone nĩ ĩrĩkũ ĩrakorirwo ĩgĩkũra makĩria na nĩ ĩrĩkũ ĩrakorirwo ĩkĩongerera. Na twarora harĩ kaunti icio ciothe 10 nĩ harĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩorotwo makĩria, thabarĩ iria irakorirwo igĩthio kaunti-inĩ citiganĩte. Na tũririkane andũ aingĩ maugĩte thabarĩ ici citiagĩrĩire, no nĩ gĩcunjĩ kĩrĩ thĩinĩ wa rĩendekithia rĩa gatiba rĩa atĩ atongoria a kaunti nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ thabarĩ ici, no hihi cirathirwo ihana atĩa? Tũrĩ o kaunti ici 10 hihi cia Mount Kenya kana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na ĩno nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthũrimi wa bajeti ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2025 na 2026. Kaunti ici ĩrĩa ĩratongoretie thĩinĩ wa thabarĩ nĩ kaunti ya Meru, na kaunti ya Meru nĩ ĩrathiĩte thabarĩ cia mirioni 420 gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri mirioni 95, na ciothe irahũthĩrĩte mirioni 515. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrarũmĩrĩire, ithiĩte thabarĩ cia mirioni 266 gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri wa nja ĩgathiĩ thabarĩ cia mirioni 210, na ciothe mbeca ici ciaturanĩrwo nĩ mirioni 477. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na tukĩrĩ na mũgeni na mũtongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo, na kuo kũrakorirwo gũkĩhũthĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 265, na nja wa bũrũri mirioni 62, ciothe ciaturanĩrwo nĩ mirioni 327. Tukĩrĩ na kaunti ya Nakuru, na tukĩrĩ na kaunti ya Nyandarua, na oho tukĩrĩ na kaunti ingĩ iria ikoretwo cigĩthiĩ thabarĩ ici. Tũngĩkĩrora hihi kaunti ta ya Kirinyaga, gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathiĩte thabarĩ cia mirioni 235, na nja wa bũrũri kaunti ĩno ndĩnakorwo ĩgĩthiĩ thabarĩ kana ĩkĩhũthĩra ciringi ona ĩmwe, koguo ciothe ĩrakĩhũthĩrire mirioni 235. Twathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũkĩrĩ na mũnini wa speaker wa kaunti ĩyo gũkũ thĩinĩ wa studio, nakuo ndĩrakĩona marigĩtie na kũrĩa thabarĩ nĩ manyihanyihĩtie, kwao marathire thabarĩ cia mirioni 216 gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri marathi mirioni 2.5, na ciothe ciroka mirioni 219. Tũkĩrĩ na kaunti ya Embu, na hihi tũkĩrigĩrĩria na kaunti ya Laikipia. Kaunti ya Laikipia kũrĩa nao marakĩhũthĩrĩte mirioni 91 nĩo marakĩrigirie harĩ thabarĩ, na kũrĩa nja wa bũrũri tũgakĩona mbeca ciao itinagĩkorwo ikĩhũthĩka nyingĩ, no nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtarĩrio ũguni ũrĩa Akenya makoretwo makĩona thĩinĩ wa thabarĩ ici. Tũkĩrigĩrĩria nĩ njugire nĩ wega tũkahutia kaunti ya Nairobi tondũ nĩyo gũkũ nĩkuo maũndũ mothe makiumaga, na kaunti ya Nairobi nĩ ĩrahũthĩrĩte ciringi birioni 1.18. Icio nĩ mbeca baribari iria irahũthĩkire thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na nja wa bũrũri cirahũthĩka ciringi mirioni 373 ciothe igoka birioni 1.5. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mangĩ maingĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ ĩyo na arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũmenye makĩria hihi nĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩhutio, nĩkĩ tũrenda gwĩka na mbeca ici ciongereirwo hihi cirĩ na ũguni makĩria. Thĩinĩ wa studio citũ nĩ tũgũkorwo na ageni arĩa matũcereire. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Ndagĩta, nĩ mũheshimiwa wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akĩwakilishaga wadi ya Kĩrĩmũkũyũ, na oho twĩna mheshimiwa ũgwĩtwo Moses Gacũi, nake nĩwe mũnini wa speaker kaunti-inĩ ya Murang'a, na oho tũkĩrĩ na mũrĩmi Mwai, nake nĩ mwonjoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nĩ egũgĩtwĩra hihi ona ũteti ũragĩthiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũhutĩtie maũndũ ma ũthii wa na mbere atĩa, hihi magunĩkĩte atĩa, na tuoka nĩ kĩgĩna gĩa kaunti kĩhana atĩa. Ĩndĩ tũtanamba kũingĩra ndereti-inĩ, mwĩroreri no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra namba itũ ya 22488 kũrĩa mũtambo wa YouTube. Tũkĩrĩ kuo mathaa mothe 24, kuo no ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ. Ĩndĩ reke twambe tũigue uge waku we ũkĩrĩ mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV, na tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũnyitane na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Charles Gĩkunga, angĩkorwo wĩ cemba, no ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Charles, nĩ ũranjigua? Nĩ ngatho. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kiambu, kũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti gũkũ mbunge-inĩ ĩno, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtandamũrĩra makĩria megiĩ mũbango wao. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire gavana Kĩmani wa Matangi nake agĩkĩra kĩrore budget kana ndereti ya kĩgĩna ya kaunti ya Kiambu, ĩrĩa nĩ ya mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 25. Na hĩndĩ ĩyo mũikarĩri gĩtĩ ũyũ, ũrĩa nĩ MCA wa kũrĩa Limuru, nĩ egũtwĩra kana mbeca iria marongereirwo nĩ thirikari nĩ ciraĩkĩrirwo thĩinĩ wa budget ĩyo na ikũhũthĩka atĩa. Reke nyambĩrĩrie na kĩũria kĩu: nĩ mũheagwo mbeca cigana atĩa nĩ thirikari iria mũheagwo, na nĩ mũrongereirwo kĩgĩna o gĩothe kaunti iria ingĩ ikĩongererwo? Thank you, Gĩkunga. Njĩtagwo Nduta wa Muongi, niĩ thurĩtwo kũrĩa itũra rĩa Limuru Central Ward, kaunti ya Kiambu. Na thirikari itũ kuma o tene ĩkoretwo ĩkĩgaya 13.2 billion kuma gwĩ thirikari nene, kana mbeca iria igayagwo nĩ kara, na nĩ tũrongereirwo mirioni 269 na tũrakinyia 13.509 billion. Harĩ mbeca iria mũrongereirwo mwĩ ta thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ thirikari nene rĩ, nĩ mũraciĩkĩrire, nĩ mũracibangĩire mũgĩbanga bajeti ya mwaka ũyũ? Nĩ mbeca icio nĩ tũraciĩkĩrire tondũ nĩ ciokire in good time, na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcibangĩra rĩu mwaka ũyũ tũraingĩrire wa thirikari. Mirioni 92 iratwarirwo thĩinĩ wa mbunge ya county assembly, nacio mirioni 177 tũrakorwo tũgĩci distribute thĩinĩ wa departments itiganĩte kana honge itiganĩte thĩinĩ wa thirikari. Rũmwe rwa rũhonge rũu nĩ mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa maraheirwo mirioni 50 nĩ ũndũ wa waki na ũthondeki wa mathibitarĩ. Nĩ tũkoretwo twĩna program icio cia gwaka mathibitarĩ, harĩoneka hena ithenya rĩtigarĩte, mbeca icio iraikio kuo. Ũhoro wa rũhonge rwitũ rwa gĩthomo, kana nĩruo rwa ECD, education department, nĩ ĩrakorirwo nayo ĩkĩgaĩrwo mirioni igũkinyio 86. Mirioni 40 irongoreirio ũhoro wa arutani, mirioni 46 ũhoro wa irio cia ciana na maũndũ marĩa ciana ikĩheagwo thĩinĩ wa natharĩ citũ. Nĩ thank you, mũikarĩri gĩtĩ wa budget kaunti-inĩ ya Kiambu. No ndĩrenda twambe tũthiĩ tũigue mĩario ya gavana Kĩmani wa Matangi ĩrĩa arĩtie agĩkĩra kĩrore budget ĩrĩa mũrahĩtũkirie mũrĩ ta ma MCA. In all the other budgets proposed, there is no other government that proposed a budget that has now passed with actual programs that was now heading to the 30 billion Kenya shillings in this county government ever before. But now, if you look at the budget that we have both agreed upon, based on programs, actual programs, we are now heading to the 30 billion mark. And that means that even if we were to knock off what we will call our expenditure on emoluments and other expenditures, development itself is finding a voice. Yes. And probably one of the things that will be challenging even the control of budget when they are doing their reports is not to summarize the capacity and the work output by county governments only based on the disbursements from national government. Because when they scale that down to that consideration, that's why you find that they will be reporting that the development budget of counties is conscripted to maybe 1,800,000,000, because they are not considering the other expenditures and that other resources that have come via other routes. Kuga mundu ndangĩikara oige atĩ budget kana mbeca cia kaunti ya Kiambu itirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. In fact, angĩkorwo he hĩndĩ tũrĩ twakorwo budget itũ ĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ hĩndĩ ĩno twĩna kana twĩ rungu rwa wathani wa gavana Kimani wa Matangi. Tondũ ũngĩrora ta rĩu ũhoro witũ wa bara, ĩĩ nĩguo tũtikoretwo tũgĩaka bara na njĩra ĩrĩa andũ mangĩenda kana na ũrĩa ona ithuĩ tũngĩenda ta atongoria, tondũ nĩ ũĩ nĩ kwagĩire na ngucanio ya mbeca cia mabarabara thĩinĩ wa thirikari cia kaunti na thirikari nene. No rĩu rita rĩrĩ mwaka ũyũ nĩ tũrekĩrire mbeca nyingĩ mũno. In fact, department itũ ya bara nĩyo ĩrakuire mbeca iria nyingĩ mũno, about 4 billion irathire ũhoro wa mabarabara. Ũngĩrora ũhoro wa ta rĩu okorwo nĩ ũhoro ũcio mũrauga ũhoro wa agriculture, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara haha uge atĩ andũ matigĩteithĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩteithio ũhoro-inĩ wa gũthondeka food security rĩrĩa maraheo indo icio cia mĩgũnda, ũhoro wa mafertilizer na ũhoro wa mbegũ cia kũhanda. Niĩ harĩ niĩ ũngĩnjũria nĩ kũrĩ kũndũ andũ mateithĩkĩte mũno nĩ ũhoro ũcio ta gũkũ Kiambu, gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Ningĩ reke ngwĩre, budget hĩndĩ ĩrĩa yothe yekwo, thirikari ĩkoragwo ĩna mabataro matiganĩte. Ta rĩu ũngĩũka gwakwa niĩ Limuru Central, gwakwa thĩna ũrĩa ũrangia mũno thaa ici nĩ mabarabara. No ti atĩ nĩ kuga atĩ noguo ũndũ ũrĩa ngũgĩka, ndĩna mabarabara, ndĩna mathoko, ndĩna bus parks, ndĩna irathi cia natharĩ ndĩrabatara gwaka, tondũ ndingĩhota gũgĩkorwo atĩ niĩ ndathurwo atĩ no ngorerio ũndũ ũmwe. Koguo mbeca icio no ikorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa tũũndũ tũngĩ tũrĩa rĩngĩ we ta gĩkunga rĩ tituo thĩna waku, no nĩ thĩna wakwa niĩ ndĩ nduta. Koguo mũndũ ndagakire ũguo oige atĩ thirikari atĩ nĩ ĩrahũthĩra mbia ũru, aca. Ningĩ mbeca icio no ikĩnyabaragwo, ona ta ithuĩ tũkĩthurĩtwo mbunge rĩ, ithuĩ wĩra witũ ti gũkĩnyabara mbeca icio. Ithuĩ gũtirĩ na maobici mangĩ na honge ingĩ cia thirikari nene iria itũthagĩrĩria na kũrora kana kaunti ĩyo ĩna ũrĩa ĩreka na mbeca. Koguo niĩ nguga mbeca citũ nĩ ihũthĩkĩte wega, nĩ twĩkĩrĩte mbeca honge-inĩ cia barabara. Ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ mũrore na njĩra nene mũno, tondũ ta rĩu ũngĩrora recurrent expenditure ĩrĩa itũ igũrũ mũno, kana mbeca iria ikĩhũthĩkaga o hĩndĩ o hĩndĩ iria ithiĩte nyingĩ mũno, ithiĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa mandagĩtarĩ, ũhoro wa ndawa, acio nĩo makuĩte mbeca iria nyingĩ mũno. Tũticoke mwena ũyũ ũngĩ tũkĩũrania atĩrĩrĩ, balancing ya budget itũ ĩhana atĩa? Nĩ tũkĩrĩ na ũrĩa watho ugaga atĩ ĩkorwo ĩbalancĩte na kĩgĩna gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ. Development itũ kwa ihinda rĩrĩ ĩ about 34%, recurrent itũ ĩ 66%. It is a balanced budget. Then the county secretary. Ũguo nĩguo gũkĩgaĩtwo kĩgĩna gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ wakĩigua hatirĩ rũhonge rũtarĩ rũmũrĩke kuma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, maũndũ ma waki wa barabara, o ũndũ ũmwe na gĩthomo gĩa ciana nyinyi gĩgakorwo gĩkĩrũmbũiyo mũno makĩria na mĩtaratara ĩkĩhana ta ũguo. Na ũcio nĩguo uge wa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa gũtwara mwena ũcio kaunti-inĩ ya Kiambu na kũigua maũndũ marĩa makĩrĩ ho na gũkũ nakuo studio tũgĩcokereria tũkĩrĩ na ageni na nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio ici, na to ageni nĩ atongoria mathurĩtwo, na tũkĩrĩ na mwonjoria nake ũrĩa ũgĩkinyĩte gũkũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megemainie na kaunti ici, tũkĩmũrĩka ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kaunti, ũkũria wa kaunti na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ngũririkanie nĩ ngwĩrĩte hau kabere no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488, tũhe woni waku hau, na wathi kũrĩa kwa YouTube nayo tũkĩrĩ kuo mathaa 24, koguo ndũmĩrĩri yaku no tũgũkorwo tũkĩmĩrora. Njĩtĩkĩria nyite ageni arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio, na tũkĩambĩrĩria wĩtĩkĩre nyambĩrĩrie na Mheshimiwa Moses Gacoi, akĩrĩ we mũnini wa speaker kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na oho ngĩrĩ na Mũrĩithi Ndagĩta, nake akiumĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ ward, na oho ngĩrĩ na Mũrĩmi Mwai, nĩ mwonjoria, nĩ egũgĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria gwakinyĩrĩra nĩ maũndũ maya tũrakĩrora ma ũkũria kaunti-inĩ. Hihi mwonjoria ahutĩtio na gĩkĩro kĩrĩkũ twakinya nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua? Mheshimiwa Gacoi, reke nyambĩrĩrie nawe. Ũkĩgeithagia mwĩrori ũgĩtwĩraga kwanyu ũrĩa maũndũ maikarĩte, kĩgĩna gĩkĩ kĩrongereirwo Gĩa kuma 415 bilioni nginya 428 bilioni nĩ kĩrĩ na ũguni mũnene gĩgũteithĩrĩria harĩ counties? Thengiũ mũno, Ikua wa Mboci. Nĩngwenda kuga nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wothe ũrĩa ũratwĩrorera, makĩria mũno mwĩroreri wa kuma kũrĩa wondi ya Kĩhumbu-inĩ. Njuge njĩtagwo Gacũi wa Mũngai. Gacũi nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa Kĩhumbu-inĩ ward. Twathiĩ kũrĩa Mũrang'a ngagĩthurwo ta deputy speaker wa kaunti ya Mũrang'a. Na njuge nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ona ngĩgeithanagia ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Gĩtaũ wa harĩa Kĩmata. He mwanake wake ũrarĩ university third year, ũreyũragire na njĩra ya kwĩita. Ndarĩ kuira macakaya na nĩ tũrakĩrĩ na andũ a kanitha ũcio wa ACK, tondũ nao no matigĩtwo. Njoe mweke ũyũ njuge nĩ wega mbeũ njĩthĩ yothe ya kũu Kĩmata na kanitha wa ACK in general magĩe na ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria, tondũ nĩ ũhoro ũrarĩ na kĩeha mũno. No kuo tũrakĩrĩ na ciarĩnde wa kanitha wa ACK wa kũu Kĩmata na wa kũrĩa ũgwĩtwo Magomano, ũgwĩtwo wa Kenya. Onao nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmageithie, na njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Kamau Switi e kũrĩa mũkawa-inĩ wa Biafra kũrĩa ndũnyũ ya Chege, marerorera hau mũkawa-inĩ wa Esther. Njuge mbeca icio irongereirwo ona ticio iragĩrĩirwo nĩ kuongererwo. CRA ya proposete tuongererwo ciũke 450 bilioni. Mediation committee yaikara thĩ nĩyo yacokire gũcikũrũkia, magĩgĩikũrũka makĩiguanĩra 428 billion, tondũ gap iria ikoragwo kuo kana maũndũ marĩa makoragwo county citekĩte nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ njugaga maita maingĩ rĩrĩa ndoka haha, nĩ njugaga mũtongoria ũrĩa ũratongoria hĩndĩ ya campaign cia yes na no, hĩndĩ ya devolution ĩgĩũka arĩ mwena wa no. Koguo niĩ ndũraga njĩtĩkĩtie ndakoragwo agĩ support devolution, tondũ korwo CRA nĩ yetĩkĩririo proposal yao ya 450 bilioni, at least county nĩ ingĩrongereirwo tũbeca tũingaingĩ. Ta rĩu ithuĩ gwitũ Mũrang'a nĩ tũngĩrakinyirie kuongererwo 200 milioni. Currently iria rĩu cirongereirwo kuma harĩa tũraheagĩrwo, tũrongereirwo 158 milioni, na ndĩreciria nĩ igũhota kũ seal the gaps iria ciĩkuo, tondũ twĩna gap nyingĩ mũno. Tarĩu mũndũ ũcio ũkoragia, MC ũcio ũkoragia harĩa wa Kiambu, nĩ aiga kwĩ kũndũ kwĩna mabara maingĩ mũno mathũkĩte kũu Kiambu. Niĩ ingiuga ta rĩu gwitũ Mũrang'a rĩ, korwo no ciongererwo rĩ, andũ arĩa tũheaga kang'ata kĩa rĩ, nĩ tuongerera beneficiaries arĩa program citũ cia Inua Mkulima rĩ, arĩmi a iria, a maembe, nĩ tũngĩongerera. Koguo ndĩrenda kuga mbeca icio cirongereirwo nĩ igũtũteithia, no itugũtũkinyia harĩa tũrerĩgagĩrĩra. Koguo no nyende kuga the national government metĩkĩre gũ support devolution, gwĩtĩkĩra kũthikĩrĩria mataro ma the constitutional bodies ta CRA, tondũ nĩo marathimĩte na makona devolution nĩgetha work, tũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheo 450 bilioni iria ikagayanio counties. However, no ngwenda kuga na tũkĩongagĩrĩrwo kũdependagi county ũrĩa ĩramanage mbeca icio, na nĩkĩo njugaga mbunge no kinya ciũkĩre cihugie matũ nĩgetha irore executive, tondũ wĩra wa mbunge cia assembly, county assemblies, wĩra wao nĩ kũrora ũrĩa executive, governor na maminista make na aruti a wĩra a thirikari, ũrĩa mbeca icio maratũmĩra, tondũ ĩyo nĩyo oversight role ya mbunge. Nĩ ngatho, nĩ wakorwo ũkiuga wega. Na tũgĩũka harĩ we ndagĩta, nĩ ngwenda twambe tũcoke he point ĩmwe ya kuga oversight role. Mahinda maingĩ kana mahinda kwa mahinda kwĩna mbunge, tũraigua rĩngĩ governor we warega watuĩka nĩwe ũreka oversight, nĩ ũragera karaini karĩa wagĩrĩire, ũgakora we nĩ mwamba kũigwo keheri-inĩ, gwaku tũbara tũgũtũra tũtarĩ twaitwo maramu, tũgũtũra na marima. Kaũndũ kau nako atĩa? Thengiũ bona Ikua, na nĩ ngatho kũrĩ Inoro TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũmemerekia uge waku nĩguo andũ aitũ a Kenya mahote kuelewa na ku understand ũhoro wa governance, tondũ kwĩragwo andũ aitũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Njĩtagwo Anthony Ndagita, MCA wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ Kĩrĩmũkũyũ ward, na tuge no niĩ chairperson wa committee ya Ngirigaca, na tuoka Mount Kenya region MCA chairs a Ngirigaca makĩona nĩ wega makĩhe gĩturwa, makĩnjĩra nduĩke chairman wao. Njuge ngĩambĩrĩria hau wauga bwana Ikua nĩ atĩ oversight nĩyo role ĩmwe ya mbere ya MCA, na tiga nĩ ũndũ bũrũri ũyũ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo impunity, na ndigatiga kuga ũhoro wa impunity atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakosoa governor, governor Amwe arĩa me kiburi makenda gũtua ũreka ũguo as a personal issue, tondũ niĩ MCA ndathurirwo na kura o ta ũrĩa gavana athuragwo na kura, na kwĩ maũndũ marĩa nderĩire andũ na no nginya onani thiĩ ndĩmapush matuĩka ma gwĩkĩka. Na koguo nĩ tũkoretwo tũkĩona governors amwe magĩtuĩka atĩ tondũ niĩ nĩ ndamũbinga ũndũ ũtarathiĩ wega, andũ akwa kĩrĩ magatuĩka a gũcaba. Na koguo nĩgetha ũndũ ũcio ũtige gũkorwo ũkĩ no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo autonomy, autonomy atĩ budget ĩrĩa yahetũkio nĩ County Assembly of Nyeri no nginya ĩ-implementwo to the last page ũrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo niĩ ward yakwa in the budget ndahetũkia mirioni 5 kana 10 cia barabara, gavana ndangĩũka kũcenjia na gũcenjia atware kũndũ kũrĩa kũngĩ. Koguo njuge devolution nĩ ĩrathiĩ improvete, na kwĩ maũndũ tũgũthiĩ tũgĩthondekaga as we go along, nĩgetha gũtige gũkorwo na governors mara abuse the powers of the assemblies. Nĩkĩo ũrona assemblies imwe igatuĩka igatekwo hostage, ikaremwo nĩ kũruta wĩra wao wa kĩndũ gĩtagwo oversight. Matuĩka marũa, governors magatũmĩra hinya wao tondũ makĩrĩ na access ya mbeca, tondũ MCA ndarĩ access ya mbia, magathiĩ maka incite public against the MCA, na maũndũ macio nĩ makoragwo marĩ moru. Koguo ũgakorwo ũkĩona atĩ niĩ ngeciria ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo mikakati kana mawatho marĩa marĩ ho na policy ithiĩ ci-improvetwo such that kĩrĩa kĩahĩtũkio nĩ assembly kũrĩa gĩtuĩke gĩtingĩcenjio, nĩgetha ona ningĩ oversight governor andũ akwa me safe, tondũ watho na policy iria irĩ ho nĩ ciraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Na nĩ ngatho. Ndoria kĩũria kĩu nĩ ndĩronire mheshimiwa ararĩ o gũkũ akiuga kwĩna kaunti itekũgweta rĩtwa kũrĩa gavana nĩwe ũkũiga kĩgĩna akĩonage kĩrĩ o harĩa kaunti-inĩ, nĩgetha athiage nakĩo tũthabarĩ na tũmaũndũ tũrĩa we arenda, no gwakinyĩrĩra nĩ motungata maũndũ maratigwo na thutha. Nĩtũronire kũrĩa kaunti ya Machakos makĩenda kũhagũra CEC wa kĩgĩna, makiuga gĩtirakinya, nĩ kĩhingĩtwo nĩ gavana. Koguo nĩ maũndũ tũrakĩona kaunti-inĩ na no wega tũngĩaga kũmarĩrĩria, mũkenya ndangĩkorwo agĩteithĩka. Reke ngũnyite ũgeni Mwai kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndĩraigua rĩu ũtongoria wothe ũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, no tũkĩroraga ũtongoria wĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kĩgĩna kĩrĩa mũkoretwo mũkĩamũkĩra, we ũrĩ ta mwonjoria, nĩ ũiguĩte atĩ nĩ kĩragũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Hihi nĩ ũiguĩte maũndũ marĩa mabatiĩ, okorwo nĩ warĩha igoti, mbeca iria warutire cia gũcokerera nĩ iragũcokerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Thengiũ mũno, bwana Ikua. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV, uge waku, na njoke ngeithie mũtumia wakwa arĩ kũrĩa Mũtonyora, nĩwe Mĩrĩ Nyambura. Na njoke ngeithie mwĩroreri makĩria wa kũrĩa Magumu Ward. Niĩ ndĩ mwonjoria wa kũrĩa Magumu, njĩtagwo mũrĩmi wa Mwai. Reke ngwĩre, bwana Ikua, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara kũndũ kũu. Ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti sawasawa, tondũ biacara itũ ĩgiĩ ĩgemaine na wĩra ũrĩa wa mbaũ. Nĩ tũiguaga nĩ tũrarĩha igoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no tuoka mwena wa gũcokerio gĩcunjĩ thĩinĩ wa wodi itũ kana kĩrĩa kiumĩte gwĩ kaunti, ũgakora he kĩndũ gĩtekagwo mũno kũrĩa, kĩndũ gĩtagwo public participation, tondũ rĩrĩa mũndũ athurwo na atuĩka wa gũkua obici ĩyo ya mũingĩ, ndabatiĩ kũmĩhũthĩra ĩ ta obici yake mũndũ kĩũmbe. Nĩ ũbatiĩ ũcoke kũrĩ andũ arĩa magũthurire nĩguo wĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, mũmenye ũrĩa mũgũteithania nao. Koguo ithuĩ kũrĩa, ndikwenda kũhũra mũndũ, bwana Ikua, no nĩ ngwenda kuga atĩ thĩinĩ wa ground, tondũ nĩ ithuĩ twĩ kuo, gũtirĩ gabara tũtoĩ na gũtirĩ mĩkĩre ya maũndũ tũtarona ũrĩa marekwo, no tũtiratuĩka a kũiganĩra na ũndũ ũrĩa ũrekwo kũndũ kũrĩa. Nĩ mũraigua he handũ hena gatithio? Hena gatithio. Mheshimiwa Gacũi, reke njoke kũrĩ we. Ndarora ũkũria wa counties, ndona nĩ mũrarũgire mheshimiwa ũgwĩtwo ndagĩta, nĩo maragĩtongoretie 2022 2023, no riboti ya Kenya National Bureau of Statistics ya 2024 2025 nĩ inyuĩ mũtongoretie harĩ ũkũria. Nĩkĩ mũreka? Wa mbere ke njuge gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta rĩrĩa Wanjikũ athurana agathura andũ maramenya nĩkĩ mareka. Na makĩria mũno njĩraga Wanjikũ, ngamwarĩria, ngamwĩra, ũgĩthura mũndũ agĩgwĩtia kana nĩ gĩtĩ kĩa MCA kana nĩ kĩa MP kana o gĩtĩ o gĩothe, onakorwo nĩ kĩa gavana kana kĩa president, Ũkamba kũrora mũndũ ũcio kana harĩ handũ arĩ atongoria, tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ moimagĩra na kũu, mũndũ agoka agethukia aigue na tũmaũndũ twake tũramwĩkĩra ũrugarĩ tũngĩtũma arũgame gĩtĩ. Ũkaigua iga nĩ arenda gĩtĩ kĩa MCA kana kĩa MP kana o gĩtĩ kĩngĩ o gĩothe, nao andũ makaga kũmũrora ta ũrĩa Amerika mekaga. Amerika hĩndĩ ĩrĩa kũrathurwo nokorwo nĩ president, aroragwo mbara nginyo kuma rĩrĩa arĩ primary school kana kindergarten, kana nĩ arĩ na leadership thĩinĩ wake, tondũ ũtongoria wa mũingĩ ũkoragwo arĩ kwĩhotha, ũtongoria wa mũingĩ ũkoragwo arĩ ũtungata, ti gũthiĩ kuga atĩ mũndũ athiĩ gũcaria wĩra. Rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩna mũnyaka nakĩo, gavana witũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria, agathikĩrĩria, tondũ nĩ amenyerie gũthikĩrĩria rĩrĩa acagũrĩtwo rĩa mbere e kanjũra kwao township ward. Rĩu nĩ arĩ kaũndũ kau ga gũthikĩrĩria, agacoka akagĩa na mbunge ĩna andũ, na ti mbunge aitũ ndĩrarĩrĩria a assembly, akagĩa na mbunge sober nayo ĩrathikĩrĩria. Na toguo mwonjoria wa kũrĩa Magumu na nĩangenia mũno agweta, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata to gũthiĩ gwĩkĩra Wanjikũ kaũndũ, ũkamba gũkorwo ũthiĩte ũkamake forum. Forum icio nĩcio ikũheaga mawoni ma Wanjikũ, na ithuĩ nĩguo twĩkaga Mũrang'a, tũthiũrũrũkaga sub county ciothe, tũgathiĩ tũkĩũragia mawoni ma Wanjikũ, maũndũ marĩa arenda gwĩkĩrwo. Rĩu tũgeka maũndũ marĩa Wanjikũ arenda matwaranĩte na flagship project iria gavana ake planĩte, na ithuĩ ta ward MCAs maũndũ marĩa werĩire andũ, tũkaharness maũndũ marĩa ma Wanjikũ na marĩa niĩ ndecirĩtie kana marĩa ndamerĩire na marĩa gavana eranĩire, tũkahota gwĩka project kana program ciothe cia county igakorwo nĩ ikũrehe impact. Rĩu andũ arĩa magĩka ũthuthuria rĩ, magĩũka Mũrang'a kũũria rĩ, marakora andũ acio a Mũrang'a rĩ, onokorwo matiganĩrĩte biũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra wothe akarĩkia rĩ, at least aingĩ nĩ maraigua maũndũ marĩa marendete nĩ makĩhutio. Rĩu niĩ ngakiuga nĩ ngwarĩria mũikia wa kura kana Wanjikũ wa Kenya harĩa hothe arĩ, atua gũcagũra mũtongoria, akarora mũtongoria, ona mũtongoria oka gwĩtia gĩtĩ akoragio atĩrĩ, we nĩ kũrĩ watongoria, kũu watongoririe rĩ, gwathire atĩa? Tondũ leadership yambagĩrĩria kũraihu mũno. No ũkore mũndũ athurwo chairman wa kanitha, oneke leadership yake hĩndĩ ĩyo tamu ĩyo atongoretie kanitha ũcio, kanitha nĩ wakũra mũno na nĩ wekwo maũndũ maingĩ mũno. Ĩyo nĩ factor ĩmwe ya kuonania mũndũ ũcio na ũtongoria thĩinĩ wake. Njoke njuge ithuĩ ta kaunti ya Murang'a, o ũguo ũronire ũthuthuria wekwo ũroima, ona ũthuthuria wa other bodies arĩa mekaga ũthuthuria nĩ ũthikagĩrĩria, ũkaigua Murang'a yaga gũtuĩka namba 1 nĩ ĩtuĩkaga namba 2. Na gavana nĩ atwĩraga, ona ithuĩ nĩ tũmwĩraga, ũcio ti gavana e wiki ahotete gwĩka ũguo, tondũ e wiki ndangĩhota. Ĩyo nĩ effort ya the whole county, nĩ thirikari yatongoria, ti mũndũ kĩũmbe. No tondũ nĩ kwĩragwo thamaki yambagia kũbutha na mũtwe rĩ, ũngĩkorwo mũtwe wĩ mũbuthu wa thamaki, githĩ ndĩakĩbutha thamaki yothe? Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, leadership ĩrĩa twĩnayo rĩ, ĩkĩrĩ njega, na programu nyingĩ iria twĩkaga ithuĩ nĩ cia kũhutia Wanjikũ. Na mũthuri ũyũ haha, mũrata wakwa wa kũrĩa Mathĩra, na ndĩmwĩrire ũmũthĩ ũka ahana mũjumbe na ndikĩrĩ ũndũ ndoiga, no gũgĩtema ndagĩtema. Nĩ angenagia mũno tondũ thikagĩrĩria ta rĩu rĩrĩa araria maũndũ ma kahũa, ĩ ũkaigua nĩ athikĩrĩirie Wanjikũ biũ. Maũndũ marĩa aragia no ta marĩa twĩkaga Mũrang'a. Ona ndĩrendete kũmwĩra mũthenya ũngĩ agĩthamĩra gĩũke Mũrang'a, tondũ maũndũ make nĩ maragĩtwarana ma Mũrang'a. Koguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga ithuĩ ta kaunti ya Murang'a nĩ marĩa Wanjikũ aroiga, ona marĩa twĩkĩte ihinda rĩrĩ twarora kũhinga mwaka, tondũ nĩ tũrakĩhingire mwaka, ona marĩa tũratigirie no tũgwĩka mwaka ũyũ. Na he kaũndũ ndagĩtagweta, mheshimiwa ndagĩtagweta, ka bata mũno. Wĩ MCA ndũkanetigĩre gũ question executive. Tau nĩ kũrĩ andũ mokaga ũgakora nĩ contractor, nĩ aheo wĩra kũrĩa nĩ executive, no athiĩ ground akaruta wĩra ũtagĩrĩire. Rĩu we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkũrĩte maitho, tondũ MCA nĩwe maitho na kanua ka Wanjikũ. Ndikwenda kũheana ngerekano, no tarĩu he contractor njũĩ handũ, na ndikwenda kũheana ũhoro ũcio tondũ tũkĩrĩ rĩera-inĩ. Aheirwo wĩra wa bara handũ, agĩũka akĩruta kuota itakĩũĩ kana nĩ kũharaharire agĩthiĩ. Rĩu andũ acio na ndĩ gũkũ no ndĩrona makĩnyandĩkĩra message haha a kũndũ gwĩtagwo CBC, makĩnyandĩkĩra message makĩnjũria mũndũ ũcio oka kũmarĩkĩria bara rĩ. Rĩu ũcio nĩ wĩra wakwa ndindĩke andũ arĩa kinya ndigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ oka, nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo value for money. Na ũtanauma hau, tondũ nĩ wagweta ũhoro wa mũndũ ũcio na wauga ndũkũmũgweta rĩtwa rĩ, nĩ mũtugo ũgĩte rĩngĩ kaunti-inĩ kwambĩrĩria tũ project tũgatiganĩrio, ũgakora bara nĩ ĩrarĩ thũku, nĩ yoka nĩ yahurio, nĩ mwerirwo nĩ ĩgwĩkĩrwo thikũ cigana ũna, nĩ ĩgwĩkwo na abu ĩgatiganĩrio. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩngĩrũmĩrĩrwo ya gũtigĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ atuĩka responsible atĩ wambĩrĩria bara ĩno no nginya ũkarĩkia, kana mahĩtia marauma ha? Ta rĩu gwitũ Mũrang'a ndiguĩte case ta ĩyo. Case ta ĩyo ndĩragweta nĩ ya mũndũ rĩngĩ ũkoragwo nĩ etia wĩra, rĩngĩ agakorwo nĩ aheo mawĩra maingĩ, akaruta rĩngĩ mbeca ikamũnyihĩra, akanyitanĩria, akanyitanĩria mawĩra maingĩ. Rĩu aruta akinyia handũ amba kũhara akamba kũra. No rĩu mĩkakati ĩrĩa itũ tũkoragwo nayo kũrĩa county, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo wĩra ta ũcio, tondũ no kinya wambe ũrĩkie wĩra, wĩkwo inspection, kamĩtĩ ĩyo yeka inspection ĩiganĩre, na MCA akĩrĩ o ground nake no arakĩrora kinya Wanjikũ atigĩrĩre na iganĩra. Koguo gwitũ gũtirĩ case tũngiuga atĩ wĩra ũrĩ warutwo ũgatigĩrwo gatagatĩ. Aya, nĩ ngatho mũno mheshimiwa. Reke tũkĩhe ndagĩta. He kĩũria tũrũgire gĩaku kĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩongereirwo, tondũ onawe ũkĩrĩ o mũtongoria na maũndũ marĩa mangĩ makĩhutia gacũi-inĩ marakũhutia. Kĩgĩna gĩkĩ kĩna ũguni gĩgũkorwo gĩgĩka makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na makĩria wandi-inĩ yaku ya Kĩrĩmũkũyũ, thengia wa kĩrĩa kĩrarĩ hau kabere? Thengiũ mũno. Na njuge wa mbere, kĩgĩna kĩu gĩtiũkĩte ũrĩa kĩagĩrĩire. Na njuge okorwo kĩndũ kĩrĩ gĩekĩka wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ devolution ĩrĩa twatigĩirwo nĩ mũgathe Mwai wa Kibaki, nĩ tondũ thaa ici kaunti yothe harĩa yothe yarũma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna development ĩronekana, nginya kũndũ andũ maugaga ti Kenya ta kũrĩa Turukana, nĩ ũndũ wa devolution. No twarora devolution ĩ thĩinĩ wa katiba gaitũ yugĩte clearly 15% ya mbeca iria ciothe cia national government ciahĩtũkio yagĩrĩire gũthiĩ gwĩ county. It is in the constitution. No ũngĩrora 428 billion, ona ndĩkinyĩte 10% ya 4.8 trillion ya budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio last month nĩ mbunge ya National Assembly. Koguo nĩ kuga already nĩ tũrathiĩ against spirit ya katiba gaitũ, tondũ ũngĩrora, ona ũngĩrora manifesto ya KK government ĩrĩa ĩrathana kwa ihinda rĩrĩ, matuĩrire ona ndĩga ti 15%, makamĩtwara 35 percent. Ũguo nĩguo twerirwo. No rĩu handũ wa ũguo rĩ, tũraheo mbeca mwena ũyũ, ikagĩrwo mwena ũyũ. A very good example, nĩ mauga nĩ mongerera 13 billion kuma 415 last year yoka kĩndũ gĩtagwo 428. No on the other side he mbeca ciĩtagwo ta cia KRB. KRB ĩtagwo Kenya Roads Board, na nĩ cia gũthondeka barabara cia maramu iria i matũra-inĩ, barabara cia maramu, access road. Thĩinĩ wa katiba gaitũ again nĩ devolved. No wacoka woka mwena ũyũ wao makauga nĩ mongerera, magacoka makarega na mbeca ici. Ta rĩu gwitũ Nyĩrĩ twagĩrĩire kũheo mwaka 281 million cia kũripea bara icio cia access road. No ũngĩrora mbeca iria tũrongereirwo harĩ kuma 415 gũkinya 428, Nyĩrĩ ĩranire kĩndũ 131 million. Rĩu ikuo ũngĩkĩnjĩra atĩ nĩ twakĩwini rĩ, ĩtigũgĩcengwo twagĩcengwo. So rĩu ĩ, niĩ square ndĩra blame andũ metagwo National Assembly MPs, tondũ MPs maaktaga ta marĩ in competition na counties, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, counties ici itirĩ Uganda, itirĩ Tanzania, ciĩ thĩinĩ wake wa Kenya. Ningĩ tũka blame andũ metagwo senators, tondũ thĩinĩ wa katiba itũ again senator nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩsupport devolution. Hĩndĩ ĩrĩa devolution ĩrahinyĩrĩrio rĩ, ũcio nĩ wĩra wa se no rĩu wĩra wao no gũthiĩ kũina sijui two term na maũndũ marĩa mangĩ, handũ marore nĩ ha county ĩraremererwo. Another thing ikuwa ngwĩre, ũngĩthiĩ still harĩ budget ĩyo ya 4.8 trillion, nĩ ũgũkora department ya health ya national ĩhetwo 118 billion. Department imwe ya minister wa health, 118 billion. No on the other side katiba itũ yugĩte atĩrĩrĩ, health is devolved. Koguo ndũngĩnjĩra atĩ maũndũ ma kũ make policy na ma policy na mawatho na whatever magũtũmĩra 118 billion. Again, thĩinĩ wa budget ũyũ ya 4.8 trillion, ũmĩthome wega, ũmĩingĩre thĩinĩ, ũgũkora department kana ministry ya agriculture, national government, ĩhetwo 111 billion. No warora katiba itũ, agriculture is fully devolved. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya nginya matirarora kĩndũ gĩtagwo Spirit ya constitution rĩu ũrakora president nĩ ũrathiĩ kũheana mĩtĩ ya avocado, mĩtĩ ya kahũa. Those are the reserves of the county governments. Koguo ũgakora andũ aya nĩ marenda kũ interfere na counties no getha ma control. Koguo niĩ ngwenda kuga leaders mamenye atĩrĩrĩ, counties ndĩrĩ in competition na national government. Ithuĩ twĩ andũ amwe, na devolution yarehirwo nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo equitability, gũtigakorwo na any side ya bũrũri witũ wa Kenya ĩratigwo na thu. Koguo niĩ ona nutshell no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ twĩkĩte, nĩ gũthakĩrwo twathakĩrwo karata. Unfortunately, counties nacio, tondũ mbeca ici itransferagwo gwĩ county rĩ, county nĩ inyitĩtwo mĩmero, itingĩhota gwĩka atĩa, tondũ rĩrĩa wagĩtunywo cia health rĩ, na bado wathiĩ gwĩ SHA, mũndũ oka thibitarĩ ya Nyĩrĩ arĩ athondekwo na SHA, mbeca icio handũ icokio Nyĩrĩ ciratigwo national government. Ũgakora rĩu ta kaunti itũ 500 million itirehetwo cia SHA, no kaunti nĩ ĩrabocwo ĩgũre ndawa, ĩkũgũra na mbeca irĩkũ? Koguo ngauga atĩrĩrĩ, atongoria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me serious ĩkorwo nĩ marenda gũteithia andũ aitũ. Na toguo bwana Gacũĩ agweta, onao arĩa marathurana no nginya makorwo me serious magĩthura andũ arĩa makũma represent. Mũndũ ndagoke ona mbeca akaheana 500, sijui mbeca, agathurwo. Mũndũ ũcio aingĩra athiaga kũrora wa kũgĩa interest ciake, na nĩkĩo mbeca iratigwo harĩa nĩgetha ciĩke atĩa, tondũ ndũngĩhota kũ oversight kĩndũ gĩa county na kĩ national. Kũu nĩkuo mbeca iraiga atĩa, iraiyĩrwo, cirorĩrwo. Na ũmenye ũndũ ũngĩ, warora budget ĩyo 4.8 trillion, we are paying over 1 trillion in interest cia maloni. Turauga tũtirĩ na mbeca, twĩna deficit, tũgathiĩ gũkomba, no tũgacoka tũgacitũmĩra ũrĩa itagĩrĩire handũ haitũmĩke ũrĩa Ciagĩrĩire. Koguo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mbeca, ũrenda managers ta Kibaki, na nĩkĩo njĩraga andũ Kibaki ndathiaga barabara akĩndicaga mbeca, arĩ obici akĩruta wĩra na mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya auga president ũrĩa watũmire economy expand, tũgĩ create mawĩra, biacara igĩtherema, nĩ Mwai wa Kibaki. No magĩ kũrora Mwai wa Kibaki rĩ, ona harambee icio ndathiaga, tondũ we wĩ mũtongoria wagĩ gũcũvu nĩkĩ kĩratũma andũ metie harambee? It is that health. No watiga mbeca kũrĩa national government cikaiyo, ndũrarehe mbeca gũkũ county, na county health nĩyo devolved. Koguo nĩ nguga we have a long way to go, na nĩ tũrenda atongoria mara understand system na governance, na makĩria ũguo mũreka ta Inoro kũgeria ku educate andũ aitũ nĩgetha mahote kũmenya, tondũ andũ mahenagio tondũ matio Matiũĩ. Na nĩkĩo ndĩraugire andũ arĩa magũtũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ Gen Z, nĩ youth, tondũ nĩo mena information, nĩo educated, na nĩo makũhota kũ budget ĩyo, makauga finance bill O nĩ ti njega. marathikĩrĩrio. Nĩ magathikĩrĩrio, no mũthenya ũmwe rĩ, maga gũthikĩrĩrio rĩ, bũrũri ũyũ ndũkarĩkia wega, tondũ is a ticking time bomb gũgũthiĩ. No igua na mũndũ kwĩ handũ ĩkinyaga kĩndũ gĩgabura gĩgakinya hau no gĩgeka atĩa. So twaga gwĩciria ta atongoria rĩ, bũrũri ũyũ ndũrathiĩ direction ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩu thaa ici ũngĩrora mbeca ciothe irĩ kũrĩa Okaro, mbeca iria citagĩtwo kũrĩa na nĩ cia bũrũri, iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ capitation ya cukuru, iria ciagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ kũrĩha SHA, no rĩu citwarĩtwo kũrĩa nĩ ũndũ wa mũteti ũmwe aingĩre. Koguo ngakeria kuga atĩrĩrĩ, budget ĩyo, mbeca icio ti enough. Ũngĩrora 15% ya 4.8, it is around 720 billion iria ciagĩrĩirwo gũka thĩinĩ wa kaunti citũ. Nĩ wakorwo ũgĩka wega na watarĩria wega, no tareke tũcoke haha he mũrĩmi. Wathikĩrĩria mheshimiwa akĩaria, araria ũhoro wa kũrĩa matũũra-inĩ gũgakinya handũ mbeca ciroka 200, 300, gwakinya nĩ gũcagũra mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire akaga. Hihi inyuĩ nĩ mũrahutio mũrĩ ta aikari, mũrĩ ta a Kenya, gũgatuĩka handũ ha gũcagũra mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, kĩrĩa kĩnini kĩramũkinyĩra nĩkĩo kĩrathũkia maũndũ? Thengiũ mũno Ikua. Niĩ ngĩaria ũhoro ũcio nĩ wega mũno ũmũthĩ, tondũ ndiganirie na atongoria, na nĩ atongoria a gũkũ grassroot. Na ithuĩ, niĩ ndĩ ta mwonjoria hakwa, nĩ ithuĩ tũraikarania na andũ aya me ground, aya twĩtaga Wanjikũ. Na rekei ndĩmwĩre, Kwĩna andũ mena thĩna mũingĩ mũno, na twathiĩ ũguo tũthiĩte o ta ũguo mũtongoria wa kũrĩa Nyĩrĩ arauga, tũtithiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kĩgirĩko kĩrĩa kĩna andũ acio, ona ta ira no ndĩretĩtwo handũ, ũgakora mũndũ nginya nĩ araga gĩa kũrĩa, no ageria gũkinyĩra mũtongoria ũrĩa angĩkinyĩra na ihenya ndaramũnyita. Rĩu niĩ ndĩrarĩria mbeũ njĩthĩ na tũkaranĩria na andũ kũrĩa, ngamera to kũrora maũndũ macio thaa ici marekwo, o ta ũguo waigua kwagwetwo Nyandarua nĩkuo kũrauma mwaki. Njuge ona mĩgithi nĩ ĩrarehirwo kũu, nĩ ĩronio kĩmũgithi ta kĩongo kĩrarengirwo handũ kĩrarehwo hau Olkalau. Ũgakora mĩkondoro, andũ marakomera mĩkondoro ya GOK, no wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ. Ona mĩrĩngĩti ũrathiĩ ũgakora thibitarĩ irehumbĩrwo mĩrĩngĩti mĩtarũku. Ithuĩ twĩna kĩgirĩko. Ngĩarĩria mbeũ njĩthĩ, njarĩrie atumia na aciari aitũ, nĩ ndĩrenda kũmera atĩ o ta ũguo speaker witũ augire harĩa, mũnini wa speaker wa kũrĩa Murang'a, atĩ ũgĩthiĩ gũcagũra mũtongoria amba ũrore nĩ kũ atongoretie. Arĩ aneo ona gatĩ kamwe ũguo na arĩ ga kanitha atongorie, arĩ aneo gĩtĩo na arĩ gĩa itũra kĩa ngurubu atongorie. To tũthuranaga na sympathy, atĩ mũndũ arũgama ũguo oka na kaũndũ atĩ anga gwekirwo nao andũ makoerera kĩ mũgambo ũcio na magathurana na makamũhĩtũkia. Thĩna ũcio naguo ũgatũkora tau Nyandarua gwitũ, na mũno mũno Magumu nĩ ndĩrenda kũmĩarĩrĩria mũno tondũ nĩkuo niĩ nyumĩte. Twĩna thĩna ũmwe, mĩaka ĩno 5 ĩrathira, na ngĩaria ũguo nĩ mũgwĩkĩra ũira atĩ twĩ thirikari ya devolution mwaka wa 14. Ĩĩ nĩguo tũrĩ na devolution rĩ, niĩ ngĩtaũkwo rĩ, nĩ ũtongoria ũrĩa umĩte thirikari-inĩ nene ũgoka thirikari-inĩ cia matũra, na nĩyo kuma harĩa he county government. Ithuĩ hatirĩ kĩndũ gĩtũkinyagĩra. Niĩ na nĩ ngwenda kuga ũguo ndĩna ũira mũiganu. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũkinyagĩra ithuĩ tũiguaga o rwĩmbo rwa barabara na basarĩ. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, bwana Ikua, mĩaka 14 rĩ ya devolution rĩ, tũkũina barabara na basarĩ mĩaka ĩigana? Koguo ngĩarĩria atongoria, niĩ no nyende kũmera at least magĩe na change kidogo. Mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground, onokorwo barabara nĩ tũgwaka, nĩ ciakwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ nĩ ambĩrĩrie na drainage, waramie bara na ũite kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ta rĩu ũkoraga mũndũ arathiĩ na hau ona ndemu handũ hena mũnyũ, nĩguo arathiĩ akenja nĩguo ndakagũre, agoka agaita mũnyũ, ũkamondwo mbura ciaura igĩrĩ ta kũrĩa gwitũ, mũnyũ ũcio ũgakuo wothe, ũgakora wĩra ũcio no ũgacokerwo rĩ, no ũgacokerwo rĩngĩ. Koguo ithuĩ tũkĩaria ta tũrĩ onjoria a kũrĩa Magumu, tondũ ndĩramarĩrĩria mũno onao nĩ mekũndũmĩte, nĩ tũrendwo atĩ tũgĩetha mũtongoria twambe tũthuthurie mũndũ harĩa oimĩte, ũrĩa ekaga mĩthiĩre yake, ũrĩa atongoretie gwake, na ũrĩa areka itũra, nĩguo oke na ithuĩ atũtongorie atũtware ikinya rĩu rĩngĩ. Njoke harĩa ũkũnjũrĩtie ũhoro ũcio wa mbeca. Na ngũhe example na kũrĩa Olkalau, tondũ ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ tũrathiĩte mathiko kũu. Kũrĩa gũtirĩ mbia ciraitĩka o ta mahuti. Kũrĩa ũrathiĩ gũbunja ngiri ũkerwo cenjio ndĩngĩoneka. Kana hihi ũkerwo ũbunje ngiri ũneo 700 nake mũgũbunjĩria atigwo na 3. Ĩyo nĩyo biacara ĩ kũrĩa Olkalau. Na mbeca icio rĩ, kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ rĩrĩ, cirarutirwo kũ? Cigatuĩka igũitwo Olkalau peke yake. Tũrarĩ na gĩthurano kĩa kũrĩa Emurua Dikirr, gũtirĩ kĩndũ tuonire gĩgĩitwo ta kĩu. Koguo ona ithuĩ haha hatirĩ kĩndũ tũbatiĩ atĩ kwarĩrĩria mũno tũkĩra arĩa me ground ũrĩa megwĩka. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, angĩkorwo kũrĩa Emurua Dikirr gũtigũitwo mbeca rĩ, gwitũ kũraitwo nĩkĩ kũrĩa Nyandarua mbeca? Kũraitwo tondũ ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ tũtuĩkĩte a kũhenererio, na tũhenagĩrĩrio na kanyamũ kanini ũtekũrora rũciũ rwaku harĩa rũgakorwo. Rĩu rĩ, na nĩ ndĩrarĩria andũ a Magumu na makĩria nginya acio a Karau tondũ nĩ matwĩroreire, rĩai mbeca tondũ ti ciao nĩ citũ iria itatũkinyĩire matũra ta icio ndĩrauga haha ti nginyu, macirie ciothe. No mũthenya ũrĩa wa gũikia kura nĩ maikirie mũndũ athi harĩa rĩkorwo rĩ igongona, tondũ ũthiaga harĩa na ballot paper yaku, we ballot paper na Ngai, ũgekĩra tiki, wambe ũthikĩrĩrie thamiri yaku, ũcoke ũhũre tiki, Ũmenye wanengera mũndũ Ndũkũrora ngiri ĩrĩa ĩ mũhuko. Ĩhĩ, ngiri rĩ wakĩrĩire ũrakĩmĩrora yake thaa ici bwana ikuo ona ngiri ngĩarĩrĩria andũ acio rĩ, 1000 thaa ici ĩtuĩkĩte tarĩ ciringi 100. 1000 ũrathiĩ ũkagũra kamũrigo wekĩrĩrwo kabagi ũkarigwo ona kaĩ wagĩtunywo mbeca. Koguo rĩ, warora ngiri rĩ, ũgũkorwo ũthũkĩtie mũtũrĩre nginya wa kana karĩa kanini. Werĩa mbeca tondũ nĩ ũkũheo na ndwĩrega. No hena thĩna ũmwe, nĩ kũretagio ibandĩ. Ũrakora mũndũ ona matirenda kũmenya kana wĩna mĩaka 68, kuma 60 ngwĩciria wĩ mũndũ mũkũrũ, nicio nĩ cia andũ akũrũ, wĩ mũhĩtũkie, ũgetio gĩbandĩ atĩ nĩ ũrenda nĩguo ũkaheo mbeca cia ũkũrũ. Ngũrie bwana ikua, ũbatiĩ gwĩtio gĩbandĩ ũgĩthiĩ kũ? Ũkĩandĩkwo wĩra, no ti ũkĩheo mbeca. Tau nĩ mwecimua tondũ no ekũndigĩra kanyamũ, nĩndĩrona kũrĩa nĩ arutĩte wĩra, nĩ ũkũnjĩtia gĩbandĩ? Ndangĩnjĩtia gĩbandĩ tondũ ti wĩra arahe. Rĩu tekiniki iria irahũthĩrwo kũrĩa, na tũgũcoka thĩna-inĩ o ũrĩa ũrarĩ kĩ ũrarĩ kuo. Rĩu tũkoria andũ aitũ atĩrĩrĩ, kaĩ tũrĩgĩetagĩrĩra gũkuo ĩ gwagĩkuo nĩguo twĩkĩrwo maendeleo ĩ? Gacũi tũgĩũka hau, onokorwo tũtigũkĩaragia cia Nyandarũa rĩ, nĩ haha hau tũkinyĩte atĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya kambĩini, na makĩria tondũ rĩu nĩ tuonete maita maigana ona tũrarĩ na ithurano toguo gwa kũrĩa Murdikill, tũrarĩ na gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa Embu na kũu, nĩkĩ kĩratũma mbeca nĩ ironeka, no rĩrĩa mũingĩ ũrarĩra mathibitarĩ gũtirĩ ndawa, rĩrĩa mũingĩ ũrarĩra rĩngĩ SHA nĩ athire etio ciringi 2000 ĩrwo ndangĩamba kwandimitwo tondũ ndĩraruta wĩra, mbeca icio itironeka, nĩ ha hau atongoria tũthiĩte? Wa mbere nĩ ndakenio nĩ mwanake ũyũ mũno, tondũ nĩ ndona nĩ mwanake wĩna ũcamba na ena ũgĩ mũingĩ mũno, na niĩ korwo ndĩ wakwa o magumu no ndĩmwĩre arũgame gĩtĩ ndĩmũhe kura yakwa, tondũ nĩ ndona nĩ arona kũraihu mũno. Na niĩ no nyende kwamba kuoya mweke ũyũ njarĩrie andũ a Karau, ndĩmere Karau inyuĩ mũmenye nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ. He andũ njĩrĩga kũhe andũ karũgano ka ngũkũ, ngũkũ njũgĩ na ngũkũ ngĩgu. Ngũkũ ĩrĩa ngĩgu yonaga maĩ mahagĩrĩtwo harĩa riko magĩtherũka, na kahiũ nĩ karanorwo, ĩgaikĩrio tũbebe, ĩgathiĩ ĩkaingĩra kĩaga, ĩkanyitwo, ĩkabuywo na maĩ marĩa, na hĩndĩ ĩyo ĩrengirwo mũtwe na kahiũ karĩa ĩkuonaga. Ĩyo nĩ ngũkũ ngĩgu. Ngũkũ njũgĩ ĩngĩona maĩ magĩtherũka harĩa na kahiũ nĩ karanorwo, ĩikĩrio mbembe, ĩrĩaga mbembe, yakuhĩrĩria harĩa iria ciĩ kĩũmba ĩgatigana nacio nĩgetha ĩhote gũtũra rũciũ. Inyuĩ andũ a Karau, nĩ ngwenda kũmwĩra ithuĩ ta andũ a kĩrĩma na inyuĩ tũrorete igũrũ, mũmenye ĩno nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ the turning point. Angĩkorwo maendeleo matirokaga hĩndĩ ĩyo mũjumbe ũcio ũrahurũkire ararĩ kuo rĩ, inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũtigatuĩke ngũkũ ngĩgu ĩrĩa ĩkũheo mbembe ĩrĩe tũbebe kinya ĩkinyĩre mbembe iria ciĩ kĩũmba, ĩnyitwo ĩbuywo na ĩtinio ngingo ĩrĩo nyama. Ngũmarĩria ndĩmere mbia cioka nĩ citũ marĩe, no matigetĩkĩre kũrĩa iria ciĩkĩo ciĩ kĩũmba. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ marĩa indo ici irarehwo, mĩkondoro yũke, mbeca ciũke kũu, ndĩraigua ona andũ no makĩcirie gũthamĩra kuo, tondũ angĩkorwo cenji ya ngiri ndĩrakĩoneka. No twakinya harĩa baroti-inĩ, meke ũrĩa andũ a tene a kĩbibiri tũrĩa anini tũiguaga mekire. Mageririo kũingĩrio gĩterenge nĩ mũthuri wahurũkire, mũgathe ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa Kenya, makĩgeria gũikĩrio mbembe makĩrega kũigua na magĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ nĩ ngũmarĩria ndĩmere nĩ njũĩ, niĩ nĩ thiĩte kuona, nĩ njũĩ ti kũũru, DCP nĩ ĩkũrĩa gĩtĩ kĩu, no matigetĩkĩre atĩ mĩaka 5 ĩgarũrwo na mĩeri ĩno 6. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kũndũ kũingĩ kũrĩa ũraigua andũ magĩthumbũka rĩ, nĩ kũrĩa andũ atongoria mathiaga magaita mbeca makona gĩtĩ, kinya inyuĩ mwamũteithagia, wona mwarĩkia kũmũthura amwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ gĩtĩ ndagũrire, nĩ mbeca ciakwa cia nyingĩri cia nyingĩririe. Maendeleo maya thirikari ya Kenya Kwanza yarehe after gĩkuũ rĩ, kaĩ mararĩ kũ mbere? Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya ona kũrĩa gwĩtagwo kwa mũjumbe ũrĩa twĩrĩga kũrĩa gwĩtagwo mbere, maũndũ marĩa mothe andũ acio merĩirwo, tondũ niĩ ndĩrathiĩte tua nyendaga kwaria kĩrĩa ndĩrona, maũndũ marĩa mothe merĩirwo, even if inyuĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩtwo ndiũĩ, no nga ũkĩrĩ wa kũrĩa itagerire kũu mbere. Koguo mathome na mbere, andũ acio nĩ merĩirwo maũndũ maingĩ mũno na matirĩ ũndũ mekĩkire. Niĩ tondũ Nĩ ndĩ passion yakwa ya kuona andũ makĩhenio, tondũ niĩ ngwĩraga niĩ korwo ndarũmĩrĩire ũhoro wa ũtongoria wa kanitha ingĩrĩ mũbishopu. Koguo nĩ ndamarĩria na mamenye nĩ bishopu ũramarĩria, na ndĩmere niĩ ndĩna ũrathi ndathĩte atĩ gĩtĩ kĩu nĩ tũkũrĩa, na matigetĩkĩre kwendia rũrĩrĩ rwitũ mbeca cia thikũ 2. Koguo nĩ handũ hakinyĩte kĩrĩa kĩarutwo mũhuko andũ makariganĩrwo na rĩngĩ ũgate mwerekera, handũ ha kũrora mũndũ ũrĩa ũrĩho ũkarora kĩrĩa kĩrauma mũhuko. Correct. Nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ ũrarĩa mbeca cia mũteti agacoka agatuĩka influenced nĩ mũteti ũcio, agathura mũndũ ũrĩa atekwendaga tondũ nĩ aheo mbeca, ũcio nĩ mbarĩ ya ngũkũ ngĩgu. Ndera andũ akaro matuĩke ngũkũ njũgĩ, marĩe mbembe makinya harĩa ũguo kũingĩra kĩũmba, kũingĩra kĩũmba ti harĩa hĩndĩ ya gĩthurano, makinyie mbembe hau, icio ingĩ maige nĩ cia hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũkũigua woni wa ndagĩta twamba twacokereria, no ndagĩka ĩno twambe tũthi kũrĩa kwa ndagĩta nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, twambe tũkorwo tũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi, twambe tũthikĩrĩrie uge wake na wa mũikari, uge wa mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ, tũcoke twambe tũikĩrie, twacokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you muno Ikua kuma mwena ũcio wa studio. Na ndereti-inĩ ya ũmũthĩ tũkĩrora ũramati wa igĩna cia kaunti, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ĩmwe ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoragwo kaunti-inĩ ĩno, tũkĩmũrĩke makĩria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 8.5 kĩa bajeti ya kaunti ya Nyĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Na ngwambĩrĩria na mwanake wĩ haha, ambĩrĩrie haha marĩtwo, twĩre atĩa ũkĩmũrĩka wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku rĩ, nĩ mũrona value ya bajeti ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo? Thengiũ mũno Kamau. Na ingĩrora budget-inĩ ya mwaka ũcio tũraumire, ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ground ti wĩra ũkinyanĩirie gĩkĩro kĩa mbeca icio ikoretwo ikĩrutwo. Na ona ũngĩrora mwaka ũyũ, birioni 2.6 cia ũthii wa na mbere tũtiraciona ground, tondũ rĩngĩ project iria irekĩrĩrwo mbere irakorwo cina budgeted corruption. Ona thoko yerũ ĩraheirwo mirioni 2 kana 3, warora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo hau ũkona nĩ wĩra ũngĩrutwo na 100,000. Ingĩrora ta ũhoro wa foreign travels kana thabarĩ ici cia nja wa bũrũri, nĩ ciĩkĩrĩirwo budget-inĩ ya mwaka ũyũ, na ona mĩaka ĩyo tũkoretwo kuma devolution yambia tũtionete ikĩrehe impact on the ground. To ta rĩu MCAs kuga atĩ nĩ megũthiĩ bũrũri ta wa Singapore rĩngĩ kũ bench bank, tũtirona makĩrehe ũthii ũcio wa na mbere gũkũ. Rĩu kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ onokorwo nĩ gũkorwo na thabarĩ, nĩ ikorwo ci cia bũrũri, nĩ tũthiĩ kaunti ta Murang'a, tũrie kaunti ya Murang'a through Murang'a Youth Service mũrathondeka atĩa mĩaka ĩno ya mawĩra. Tũthiĩ kaunti ta Makueni tũmorie ciana ici cianyu cia ECDs mũhotaga atĩa gũcihe iria o mũthenya. Ha marĩtwa njĩtagwo Moses Maina, mũikari wa kũrĩa Mũrũgũrũ Gatitũ. Budget ya mwaka mũhĩtũku nĩ tũronire mahoro maingĩ mũno thĩinĩ wa ũruti wĩra wa county kana stalled project iria itarĩkĩte, na nĩ nyingĩ mũno. Ta kũrĩa Mũrũgũrũ Gatitũ kwĩna mĩtaro ĩtarĩ yarĩka ya drainage, kwĩna thibitarĩ yambĩrĩirie hau ndĩrĩ yarĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrona nĩ twarĩ na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, tũkaigua thibitarĩ nĩ ĩraga ndawa cia arwaru, na kana mũndũ athiĩ kũu no mbica aratũmwo nja. Rĩu nĩ tũkenete tondũ budget nĩ ĩkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, tũgeciria na tũkehoka atĩ thirikari nĩ ĩkũ make sure mbeca icio nĩ ciahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩtagwo Paulo Ngũnjiri wa Ndĩritũ, ndĩ mbeũ njĩthĩ na mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ kaunti. Reke njuge mwena wa thirikari itũ ya kaunti, kĩndũ kĩrĩa ingĩroretwo ngĩona nĩ misplaced priorities. Ta rĩu ũngĩrora Nyĩrĩ ĩrankĩtwo nĩyo ĩkoretwo na cases nyingĩ mũno cia GBV na arũme kwĩita na kĩ. Nĩ twendaga mũno kuona budget-inĩ ĩno ĩrahĩtũkirio maũndũ mau ma mental health na maũndũ marĩa mangĩ makĩheo kipaumbele, no ũgakora atĩ MCA itũ ona mathiĩ kũrĩa harĩ maũndũ marĩa mahete kipaumbele, maũndũ ma kũrĩha matawa, maũndũ ma gwĩtĩra andũ maramu, of which no mega no ti kĩndũ long lasting. So kĩndũ kĩrĩa tũrabĩrwo mũno mwena wa thirikari cia county nĩ priorities cia maũndũ. Ta rĩu ũngĩrora ngathĩti-inĩ recently nĩ tũronetio ũrĩa mbeca cihũthĩkĩte ũru mũno kaunti-inĩ kadhaa na gũ travel maũndũ marĩa matarateithia mũingĩ. Ũguo no tũthiĩ na mbere na kũria county government, tondũ kũu nokuo tũngĩtuĩka a mbere gũtuĩka a kuona maendeleo, makorwo magĩ prioritize maũndũ marĩa maraguna mũingĩ, tondũ At long last, service to humanity is service to God. Thengiå må no Paulo, na acio no amwe gatagatĩ ka andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ arĩa megũkĩmũrĩkaga ũruti wa wĩra wa thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga rĩrĩ agĩtigaria mwaka ũngĩ ũmwe akorwo akĩrĩkĩrĩria itĩna rĩake ta gavana wa kaunti ĩno thutha wa mĩaka 10. Kũrĩ we mwena wa studio. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima, nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo, ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwaongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Oi, ndũkareke njeterere mũno. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũhũthũ mũno, tondũ no kũhihinya *860*411#. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tũhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Ĩ hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩingĩ ona gũkĩra kĩoro? Niĩ ndiũĩ, ona ndirĩ ndaigua. Na ĩ hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa 2 ũkoragwo thĩ ĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku, na nĩkĩo gũkũ kwa ĩ hihi nĩ ũĩ tũrĩkũmenyithagia, tũgakũnora, tũgakũiga wĩ mbere. Nyitanagĩra na niĩ Winnie Kimani wa Mũngai o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya ĩ hihi nĩ ũĩ. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Guess what? Tumekana fi nĩtwakinya. Anguka na. Oh, ndũraina mũciĩ. Akufa juu, akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na gũkũ ũguo. Mwena wa 2 5 4. Nĩ ndaci mwaki. Gota tell. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number 1 TV station. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Wende na ũmene. Rũgano rwĩna njatũkano. Twara haro ciakuo na kũu. Ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho mwiroreri ngunyite ugeni o ringi guku kwa Inoro TV tugithi na mbere na kurora maria tukiri namo na makiria ndereti itu ya muthenya wa umuthi iria turamurika kigina gia county mahuthiro ukuria na maundu matiganite ona uteti uria urahutia ringi county na gutuma motungata mamwe mekururie. Tutanathie break tuma he mheshimiwa Gacũi na ni agikorwo akiaririria uhoro ucio wa gugikorwo ati Kenya ni uraheo ciringi ukariganirwo ni mutongoria uria ukwagirire guthura na hihi wagikorwo wi undu umwe urahutia uthii wa na mbere na njira nene. Tugiuka kuri we ndagita, ni ndakigua kuria mundu ugwitwo Kamau wa Mwangi kaunti-ini ya Nyeri akiuga kigina giki ni giguteithiriria na makiria marora ta uhoro wigie ugima wa mwiri ni ukugacira kaunti-ini ya Nyeri. Na oho ni ndona minister ugwitwo Duale akiuga SHA ina thiri wa birioni 3 cia mathibitari no ti birioni 27. Uhoro wa ugima wa mwiri kuria makiria kaunti-ini ya Nyeri uhana atia? Thengiũ mũno Ikua, na njĩtĩkĩrie Ikua itanathiĩ ũhoro wa thibitarĩ njarie hanini ũndũ ũkũhetũkĩtio nĩ deputy speaker haha. Na njuge kaũndũ karĩa karekĩka kũrĩa Nyandarua Ol Kalou, nĩ tũroria thirikari ĩmenye ayuthi aitũ marenda mawĩra, matirenda gũtũmĩrwo na ũhoro wa gunism, atĩ rĩu gũkinyĩte hau ũndũ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra ayuthi aitũ mbeũ njĩthĩ no matũmĩrirwo uthi kuhurana eo enyewe. Njurie ayuthi aitu matigetikire gutumika gĩsiasa nĩ tondu ũhoro ũyũ wa siasa atĩ kuonania maintenance na kĩ andũ metikire mathurane kũringana na wendi wao wa ngoro ciao. Na ũguo nĩguo ndĩrenda kuga thirikari ĩtĩkĩre ĩthiĩ protect andũ, andũ mathure mũndũ ũrĩa marenda, na twĩna ma atĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano wakinya nĩ tũgũkorwo tũgĩcinda gĩthurano kĩu. Njuge kũrĩa gwitũ Nyeri nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo, nĩ twakĩrĩtire watho wĩtagwo Nyeri County Health Act 2018. Rĩrĩa nĩ ndathurirwo 2017 na twaingĩra 2017 nĩ twa realize kwĩna challenge nene mũno thĩinĩ wa county itũ ya Nyeri mathibitarĩ, na tongoria ũrĩa mwega o toguo tukuga nĩ ũrĩa ũthiaga gũthondeka mawatho ma gũteithĩrĩria mũikari wa kũrĩa ũratungata. Na tukiuga mbeca ciothe irarĩhwo thibitarĩ kana wathi wagũra Piriton ya ciringi 10, mbeca icio thĩinĩ wa Nyeri county watho ũcio twa create fund, mbeca icio itingiuma hau. Ũrĩa gwathiaga tene mũndũ agathiĩ thibitarĩ akarĩha, no mbia igacoka igathiĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe gĩtagwo county fund, county revenue account, igathiĩ iga appropriate igaka nginya bara. Rĩu gũgakorwo nĩ mũrahinyĩrĩria mathibita. Tukiuga ithuĩ tũtigũthiĩ na direction ĩyo, tukiuga mbeca ciothe ironganio igatiga igatumira ika revolve thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Na nĩkĩo thibitarĩ citũ ũngĩthiĩ onakorwo ndũrona ndawa ciothe 100%, 80% nĩtũhotete gũkorwo tũkĩ address. Na nĩtumĩte fund ĩyo nĩ ĩkũrĩte kuma around 300 million rĩu twĩ almost gũkinya kĩndũ 800 to almost 1 billion revolving fund. Na korwo SHA nĩ ĩratũcokeria mbeca iria twathondeka andũ, mbeca icio igoka thibitarĩ tondũ nĩ ũtungatirwo na waheo ndawa na kandi ya SHA. No niĩ mwena ũrĩa niĩ thirikari nĩ ĩnanenga 2.5% niĩ ta mũruti wa wĩra wa thirikari ngarĩha bandi-inĩ ĩyo, no mbeca icio itirauma bandi ĩyo igacoka thibitarĩ kũrĩa ndathondekerwo. Kũu nĩkuo impunity ĩrĩa nene ĩhana. Na koguo nĩ ngwenda kuga ona tũkĩ-improvaga minister wa health Nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩ make sure mbeca iria cirarengwo aruti a wĩra, biacara arĩa mararuta wĩra, mũndũ athiĩ thibitarĩ atũmĩra kandi yake athondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ fulani, mbeca icio nĩ icokio thibitarĩ nĩgetha thibitarĩ ĩtige gũtuĩka ya gũ-struggle. Ũndũ rĩmwe nĩ tũ-blame ithuĩ ta counties, no maũndũ mareka atĩa, tondũ ũngĩkĩgũra ndawa ĩkorwo mbeca itireka atĩa, itiroka, na mũndũ nĩ erirwo ena kandi ndakũrĩhio, no we ndũrareherwo mbeca. Koguo ũguo nĩguo kũhana. On top of that, nĩ ngũgwetete ngauga thĩinĩ wa budget ĩyo ya health, again 117 billion ciĩna minister wa ndware areka atĩa na mbeca icio, na thibitarĩ yake no ĩmwe ĩtagwo referral hospital. No auga thirĩ ũrĩa endagwo wa mathibitarĩ nĩ wa 3 birioni ti No, 27 birioni. Control budget akĩrĩhũra nĩwe ĩkaga auditing, na auditor general nĩ araripoti akauga, no specifically ngiuge gwitũ Nyĩrĩ, tondũ nĩkuo gĩtungataga, it is half a billion Kenya shillings tũtareheirwo cia kuma NHIF na SHA ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcoka. Ũguo hau nĩho hakinyĩte, na nĩgetha nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ. Wauga half a billion? Half a billion. Kuga birioni ici, Ndwere arauga no cigayanirio kaunti ta ithathatũ cingĩgĩkorwo nĩ half a billion nĩcio cikĩrĩ na thirĩ wa SHA. Ndĩrauga gwitũ Nyĩrĩ rĩ, half a billion mbeca cia NHIF iria itarĩ ciacoka. Mũndũ wathondekirwo na kandi ya NHIF no akĩheo ũtungata thibitarĩ-inĩ, akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ, akĩheo ndawa, no NHIF ndĩacokirie mbeca, ndĩarĩhire thibitarĩ nĩgetha thibitarĩ ĩcokie ndawa ĩrĩa yamo yamũhe. Wanyitithania mbeca cia NHIF na cia SHA, tondũ nĩ magĩcenjirie NHIF to SHA, it is half a billion thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Na koguo ndikwenda mũno ku emphasize na kaunti ĩyo bũrũri-inĩ wothe, no gwitũ Nyĩrĩ icio nĩcio mbeca iria cia magĩgũcoka. Hihi bwana Gacoi no ũkorwo wĩna information rĩngĩ ya kwanyu nĩ ta mbeca cigana SHA ĩrĩ nacio cia thibitarĩ cia kaunti ya Murang'a? Hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire last week but one, no, last week but two, hĩndĩ ĩrĩa ũiguĩte gavana witũ agĩkaya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, currently SHA ĩna thirĩ wa Murang'a County wa 327 million ĩrĩa ĩtacoketie. Nĩkĩo gĩgũtũma wone mũrwaru athiĩ thibitarĩ agakora ndawa iria marahetwo last week ciathira, tũtinahota gũcokia ndawa. Koguo mheshimiwa ndagĩtarĩ oiga nĩ ũhoro wa ma. Ũririkane minister ũrĩa twĩ nake wa health nĩ mũteti, andũ nĩ mamwe nĩ mũteti, koguo no arathaka politics. Wa mbere kuga atĩ nĩ 3 birioni rĩ, it's a big fat lie, tondũ figures twĩ nacio, na figures icio ũngĩenda nĩ ũkũci access. Every county no ĩrwo atĩrĩrĩ, inyuĩ county rĩ, toigai thirĩ wanyu ũrĩa wĩkuo, wone andũ arĩa nĩ kũmaka ngĩmaka. It's more than 20 billion iria ciĩkuo. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ajumbe arĩa a mũrengo ũcio wa kũgathĩrĩria status quo ya the national government magĩthiĩ makĩanjĩrĩria kuga atĩ gavana nĩ ambe arehe ndawa thibitarĩ, nĩ mamenye gavana ti kũrega aregete kũrehe, kana kaunti ti kũrega iregete gũcokia ndawa, nĩ ndawa iria inyuirwo nĩ arwaru maga kũrĩhio tondũ mena kandi. Ũguo mheshimiwa ndagĩtarĩ oiga, na mbeca icio cigakwama kũrĩa, na andũ acio nĩ marĩhĩte kũrĩa gwa SHA. Koguo niĩ njugaga that's a scam. Tũrageria gũkaya ũhoro wayo, andũ marona tarĩ itherũ, rĩu andũ nĩ monete reality. Nĩ ngatho. Reke tũthi kũrĩ we, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũhana atĩa? Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya kũrĩa Nyandarua, nĩ nguga onaguo ndũrathiĩ wega, tondũ rĩrĩa twathiĩ kũrĩa mathibitarĩ, o toguo ũraigua, niĩ ndarĩ na issue ĩmwe hingo ya NHIF ĩtanoka kũgarũrwo ĩtuĩke SHA, na ngĩthiĩ o ta ũrĩa tũhenagĩrĩrio anga ũrĩhe mwaka ũmwe nĩguo ũgĩe ũtungata ũcio. Ndatuĩkire niĩ ũmwe wa kũrĩha mbia icio cia mwaka mũgima. Mwana wakwa akomete kũrĩa district Naivasha, na rĩrĩa ndarĩhire na ngĩneana kandi yakwa na ĩgĩtĩkĩrĩka, arĩkia kuma theatre ndatuĩkire wa kwamba kũrĩhio mbia icio kaci nĩguo mwana wakwa ume, na after one week ndacokire kuona mbia ningĩ kandi yandũmĩra atĩ nĩ yarenga mbeca icio. Koguo kwĩna ũkora. Ĩkĩrenga maita merĩ. Nĩ ndarĩha kaci mbia ciakwa na nĩ ndarengwo haha, no wabuatĩrĩra wahũra thimũ ũguo rĩ, ũkaga njĩra ĩtu gagĩcokire ĩgĩũka ona ndĩhĩte mwaka ũcio ndĩakĩrengirwo. Na ngoria kĩũria, bwana Ikua, no njũrie atĩrĩrĩ, ndĩhĩte mwaka na kandi ĩno ya NHIF nĩ yarengwo yatuĩka ya SHA rĩ, Mbia icio ithiaga kũ? Tondũ ĩno ya SHA ndatuĩkire wa kũ apply upya, ningĩ ngĩmĩrĩhĩra rĩngĩ mwaka. Koguo nĩ tũrendwo tũkorwo na ciũria icio kũrĩ mũingĩ, tondũ ona to nĩ njĩkagwo ũguo ndĩ ika. Ũngĩona niĩ ngĩkwo ũguo rĩ, yaya angĩ tũratetera ona ithuĩ to maragerera moritũ macio. Okorwo nĩ ũndũ wa thibitarĩ, wathiĩ kũrĩa ũthiaga kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩthiĩ kũrĩa wĩ mũrwaru ũheo nĩ Panadol, tũciĩtaga paracetamol, no ndawa ĩrĩa ĩragũteithia ya ciringi 200, 300, 4, 5 wĩragwo ũthiĩ ũkagũre. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ ũtungata ũrĩkũ tũracokia kwĩ mũingĩ? Ithuĩ ti kũmahinyĩrĩria tũramahinyĩrĩria. Koguo niĩ ngĩenda gũtũmana mũno mũno, nĩ ndĩrakena mũno ndĩra interact na andũ me thirikari-inĩ na me wĩra, andĩke wĩra, tiga ithuĩ tũrahoya wĩra. No nyende kũmera onao mũndũ no aumagio ũguo hanini, ũgathiĩ ũguo ũkagera gathibitarĩ kau ka hau hanyu, ũgathiĩ ona no woe kana ũguo kana mũtumia, ũthiĩ ũmũtũme thibitarĩ ĩyo rĩngĩ okorwo ena gathĩna, mwana wake nĩ mũrwaru, ũcoke wathiĩ ũke woe kandi ĩyo, wone kĩrĩa aheo na kĩrĩa erwo athiĩ akagũre, nĩguo ũtaũkĩrwo makĩria ona kwĩna thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona ũguo kũratuĩka mbia cia SHA ciarĩhwo ya kũrĩhĩra mwana auma thibitarĩ, matiracoka kũrĩha thirikari nene, nĩguo ona atongoria aya twĩ nao gũkũ mone kĩgirĩko kĩrĩa gĩ gũkũ ground. Andũ aitũ nĩ maragerera kĩgirĩko kĩnene na matũire mahothithĩtie. Tũtũire tũhothithĩtie ona thaa ici, no haha ndatũma mbeca ya kana karahotherwo kũrĩa, karaumire district karatwarwo kũrĩa Kĩnjabi. Koguo rĩ, ũcio ithe ti thĩna ũkĩrĩ itũra. Andũ acio nĩ ngwenda marore mũno, tondũ rĩrĩa mũndũ akorwo atĩ nĩ waciarwo, wambagĩrĩria na mathĩna hau, no tũkũrwara, no tũrĩturagwo na tũkahona. Na ithuĩ rĩ, mbia iria tũrarĩha magoti rĩ, ciathiĩ thirikari nene rĩ, igatũcokerera na thibitarĩ twathiĩ tũgakora ndawa, andũ aitũ service igakorwo ĩ njega. Nĩ ngatho. Basically ikua ũrĩa mũnjũria kana mũyuthi arauga atĩrĩrĩ, na nĩguo anake aitũ a Gen Z marauga, na niĩ nĩ ngũcikangĩcokera, tondũ aguka na grand guka arĩa ma tene marũire wĩyathi nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo political freedom, na o yuthi aitũ a bũrũri ũyũ wa Kenya mararũĩra kĩndũ gĩtagwo economic freedom. Na niĩ njugaga no nginya metĩkĩre gũthikĩrĩrio. Marauga system irute wĩra, no ti mũndũ akaingĩra wĩra-inĩ mbeca ikaiywo, tondũ SHA ĩyo no tũraigua kwĩ mathibitarĩ ma private mararĩhwo billions and billions of money, ma private marekĩrĩrwo mbeca, na gathibitarĩ kau aka kai upelelezi rĩ, ũgakorwo nĩ gacocoro kanyamũ kaigĩtwo na kũu nĩ conduit, cartel na scam ya mbeca ici ciĩke atĩa, cikaiywo na kũrĩa, ciaiywo na kũrĩa igoka ikoywo igathiĩ oro karau kũruta wĩra wa gwĩka kĩ campaign. Bũrũri ũyũ ndũngĩranwo na handouts, no nginya system irute wĩ system ya ũgima wa mwĩrĩ irute wĩra. We kandi ĩyo yaku ya SHA waru ya wamĩrĩha, ona werwo ũrĩhe mwaka kana nĩ mweri, ndagĩtarĩ e hau, naci e hau, irio ciĩ hau, ndawa ciĩ hau, ũkainũka, nĩgetha twĩngutanie ũhoro wa maharambĩ. Tondũ rĩu andũ arĩa maraiya mbeca maroka gũtwĩtĩra ũrĩa mararuta mbeca nyingĩ kũrĩa harambĩ, magoka na ngiri magana, ngiri magana. Mbeca icio ũraruta kũ? Andũ angĩ na igũ mathĩnĩkire, angĩ matirona nginya mbeca. Ũraiywo na guoko gũkũ, ũgacoka ũkareherwo na gũkũ kũ atĩ andũ moragie kũngĩgĩ harambĩ atĩ nĩgetha moke monanie umaarufu wao. Ndĩrauga nĩ ũru gũteithia mũndũ ena harambĩ, no ĩyo ti solution. No nginya bũrũri ũyũ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo sustainable solution, atĩ we wahota kwĩrĩhĩra o kandi ĩyo yaku, ũkamenya maũndũ maku nĩ magĩra tondũ system nĩ ĩraruta wĩra. Wathiĩ ngirigaca ũkamenya atĩ we warĩma, system ĩrĩa ĩho wĩ guaranteed hard work yaku ĩ nĩ gũtuĩka rewarded. No ti kũikaraga ũtaramenya nginya nĩ kũ gũtwara kĩndũ gĩaku. Atĩ arĩa matrendaga na kahũa na macani, arĩa mekaga trading business matuĩka mabilionea, no mũrĩmi ũrĩa ũhũraga ndawa akaigua heho akarara pneumonia, no gũthĩna arathĩna bona ikua. That system must end. Wakorwo nĩ system ya gĩthomo, twakora budget-inĩ ĩno ĩrahĩtũkirio, ũrakora hena mbia cirerwo cia capitation in billions, no wathiĩ kũrĩa mwarimũ agakwĩra ũrĩa mbeca ici itireka atĩa, yakĩhetũkagio nĩ kĩhaha budget, na kũrĩa cukuru mwarimũ no aretia andũ school fees tondũ gũtirĩ lab, gũtirĩ computer, na gĩthomo gĩa CBCA kĩrauga atĩrĩ ciana no nginya ithiĩ irabu. Ciana ici ciĩ public igũ compete atĩa na iria ciĩ private, angĩkorwo mbeca irahetũkio harĩa handũ wa gũthiĩ cukuru no kũiyũra iyo, na wambunge gũkũ gũtinda makiuga ũhoro wa basarĩ, basarĩ itarakinya. Koguo system nĩcio irauga wĩra. Niĩ ndĩrenda kuunga Gen Z mũkono, ndauga you have to fight and fight till the end, nĩgetha maũndũ macenjie ũrĩa mekagwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na the moment magũthiĩ andũ moke na mbia, maiye, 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 moke na mbia, macoke mage gũthurwo, hau noho bũrũri ũyũ ũgakorwo wĩ mwega. Nĩ ngatho, nĩ wakorwo ũkĩaria wega, na no nyende ũkorwo gacũi, tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa gatatũ ũthurĩtwo. Tũgeka atĩa, tondũ ndakĩrora mĩaka ĩyo ũkĩrĩ ho nĩ tarĩo mĩaka ĩrĩa devolution ĩnayo, tũgeka atĩa devolution ĩtuĩke fully nĩ yarekererio kana nĩ yaneanwo kũrĩ counties, tũtige kwaria ũhoro wa nĩ athire thibitarĩ, nĩ arengirwo nĩ SHA, nĩ acokire mũhuko, na nĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo o mathibitarĩ-inĩ maya korwo no ĩkinye moko-inĩ ma county ũrĩa kwagĩrĩire? Devolution nĩgetha ĩrute wĩra rĩ, no tũthurire mũthamaki wa bũrũri warĩ mwena wa Yes campaign, mũndũ wa supportagi devolution 100%. So long as twĩna mũndũ warĩ the no camp, tondũ niĩ ndakĩrĩ o kuo hĩndĩ ĩyo ya the no and yes campaign, mũndũ ũcio nĩ kuonania ũkĩbũtĩra kĩndũ no rĩ, ndwĩtĩkanĩtie nakĩo. Koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki wa bũrũri nĩwe tũrabatara gũcenjia, twĩkĩre mũthamaki wa bũrũri wetĩkanĩtie na devolution ĩgĩũka, nĩgetha ahote kũ-implement devolution to the last page, tondũ mũndũ wothe wetĩkanĩtie na devolution, nĩ njũĩ ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ moigaga nĩ ũgũthiĩ Kenya kona yothe ũgakora kwĩna kaũndũ karekĩka, unlike rĩrĩa hinya wothe warĩ harĩa igũrũ. Na tugaga nĩ kũ devolve power na resources. Ndũngĩ devolve power tondũ nĩ gwathurwo MCA, magavana, maseneta, nĩ wa devolve power, no wa devolve power ĩtarĩ na resources. Spirit ya devolution, na niĩ ndĩraigua ũguo tondũ ndĩ kanjũ, nĩ ithuĩ twa mbere a mbere a gũthomithio ũhoro wa gatiba njerũ. Koguo niĩ nĩ ndĩmĩũĩ mũno gatiba ĩyo, na nĩ njũĩ korwo no implement ũrĩa kwagĩrĩire, gũtingĩkorwo na mathĩna. Angĩkorwo thaa ici ĩra implementwo nĩ mũndũ ũra implement na guoko kwa ũmotho tondũ ndetĩkanĩtie nayo, na no tũrakĩigua ka impact kanini. Koguo niĩ ndĩraiga anja nĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete mweri wa ĩnana, tũcenjie harĩa igũrũ, twĩkĩre mũndũ wetĩkanĩtie na ũhoro wa devolution. Devolution nĩ waki wone andũ matirĩtindaga magĩũka gũkũ Nairobi, marĩthiaga Mũrang'a ũgakora kwĩna industrial park tera ithuĩ tũrambĩrĩria. Ta rĩu budget ĩno kũrĩa gwitũ Mũrang'a industrial park nĩ tũramĩheire mbeca nyingĩ mũno. In fact, nĩyo na lion share, second, first, second is health, nĩgetha tu establish iganda kũrĩa mũgũnda ũrĩa warĩ wa Del Monte, andũ handũ wa gũka gwetha mawĩra Nairobi moke kũndũ kũrĩkũ. Ĩyo nĩyo maana ya ugatuzi. Na mũthamaki ũrĩa ũrakuire wa mũng'ethanĩro nĩ etĩkanĩtie na ugatuzi mũno, na nĩkĩo gĩatũmire wone manyitana na Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo devolution ĩkĩwaka. Niĩ koguo ngwenda gũcokera o hau mũhecimwa agweta, njuge devolution niĩ nĩ njũĩ, and I believe in devolution tondũ ndakĩrĩ proponent wa the Yes campaign. Tũcenjie harĩa igũrũ, nĩgetha kuma haha kĩanda kinya igũrũ tũkorwo twĩna andũ mararutĩra Wanjikũ wĩra. Njoke ngĩrĩkia njuge, ngĩhera point-inĩ ĩyo, njuge point ĩrĩa tugire ya andũ gũthura mũndũ based on leadership qualities kana history ya mũndũ kũrĩa anatongoria, ĩyo no ĩngĩteithia andũ. Ta rĩu njĩraga andũ, ũngĩkona gĩtĩ kĩu kĩnini, ta rĩu ndagĩta ũguo athurĩtwo MCA rĩa mbere, agacokio rĩa kerĩ, MCA nĩwe ũkoragwo the most vulnerable leader, tondũ atindaga na Wanjikũ hau, koguo nĩ onagĩrwo mahĩtia. Koguo ũngĩona MCA, tondũ maita maingĩ mathuragwo rĩmwe akerwo out nĩ nja, ũngĩona athurĩtwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, he ũndũ Ngai arenda kuga. Koguo ngĩarĩria Wanjikũ, ndĩmũcokerere rĩngĩ, ũgĩthurana wĩtĩkĩre kũrora leadership qualities, itĩ o ciothe. Na njoke njĩre Wanjikũ, nĩ tũrerirwo nĩ mũtongoria ũmwe wĩ thirikari-inĩ, onokorwo ndarĩ na gĩtĩ thaa ici, nĩwe ũrathiũrũrũka kũndũ na kũndũ agĩthiĩ akĩgeragia gũthondeka mĩkakati ya ũrĩa thirikari ĩkuoya okorwo nĩ ta gĩtĩ kĩu gĩa Karau. Nĩ atwĩrire, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ aya tugaga tũrĩ asikiza ground rĩ, tũrĩa gũthikĩrĩria ground rĩ, nĩ tũgũtũmĩrwo andũ maimĩte mũrengo ũcio ũngĩ moke metue atĩ me mwena witũ, nĩgetha makuage ũhoro magĩtwaraga kũndũ kũrĩkũ kũrĩa tunawamulika. Mũndũ wothe ũgũkorwo agĩtia gĩtĩ akoretwo ena gakũnia ehumbĩte nĩ gwĩtua aretua atĩ nĩ njũi yũke ĩtukane na ng'ondu. Nĩ tũkũmanĩrĩra na nĩo acio ndagĩtarĩ oiga maroka na mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ manengeretwo mbeca, wethiĩ ground ũthiĩ ũkanange kura nĩgetha itĩ cia kĩama kĩrĩa kĩrendekana gũkũ kĩrĩma kuoneka. Acio no tũrĩmanĩrĩra. Tarĩki nĩ mũndũ tũthiĩte kwĩ mwairi ndagĩka oro mũtũirĩte haha, ũteti nĩ ũrahutia maũndũ maingĩ ma kaunti na ũgatũma project ikorwo ci derailed, igacokia motungata na thutha. Kwanyu ndĩronire gavana akiuga nĩ arahoya mũno kĩgĩna gĩkĩ mũrakĩhĩtũkĩire kĩa mwaka ũyũ, mũtikambe kwamba gwĩka project njerũ, mwambe mũrĩkie iria ciho. No maũndũ marĩa mekuo ma ũteti nĩ marahutia kaunti na njĩra nene. Ũgakora kũrĩa senator nĩ marageria gũtindĩka kĩgĩna kĩongererwo, MP nao nĩ marona nĩ megũcindana na aya. Ũteti nĩ ũrahinyĩrĩria kaunti toguo Gacũi akorwo akiuga. Wa mbere, ũteti nĩ ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria development, tondũ ũngĩrora ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũratongorio na spirit ya politics na ti spirit ya economics. Na nĩkĩo nyendaga kũheana example ya Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki, philosophy yake yarĩ economic leadership, no ũngĩrora thirikari ĩtu nayo, it is politics, tondũ ũngĩririkana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, twarĩkirie campaign ya 2022, atongoria matirĩ mauma igũrũ wa ngari. The first one month moya maiga Bible thĩ, mambĩrĩrio gũthiũrũrũka. The moment watuĩka hingo ciothe no siasa, ũkoraga hingo ciothe ũrerera andũ maũndũ matangĩhinga, tondũ niĩ nguka kũrĩ we ngwĩrĩre bara ĩno tondũ no ũramĩbatara, ngathiĩ kũrĩ ĩrĩa ngwĩrĩre bara ĩno, ngathiĩ kũrĩ ĩrĩa ngwĩrĩre bara ĩno, no wakora resources iria ciĩho rĩ, nĩ ngunde, nĩ ngunderu. Koguo rĩrĩa warehe more politics handũ wa kĩndũ gĩtagwo gĩkũgwetetwo nĩ my friend haha, prioritization, ũrore mbeca iria ndĩ nacio rĩ nini rĩ, tondũ na mũciĩ gwitũ tũtikoragwo na mbeca iria tũrabatara ciothe, no nĩ ũprioritize ũkauga atĩrĩrĩ, ciana rĩ, no nginya ciambe ciĩke atĩa, irie. Number 2, no nginya wethe medical yacio nĩgetha mangĩrwara rĩ matungatwo. Number 3, no nginya mathome. Koguo nayo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, rĩrĩa wekĩra politics mbere rĩ, ũrenda gũthiĩ gũkenia mũingĩ, na ũngĩkenia mũingĩ rĩ, mũingĩ ũkenagio ũgoka ũkerwo kanyamũ kanini tũrĩa twĩrirwo ũhoro wa mbe, ũgakinĩrwo rwĩmbo, ũgakirĩrwo rũmi, no wauma hau rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩka atĩa, ndũngĩhingĩka, tondũ the reality of the matter ũguo tiguo ĩhana. Na koguo ngenda kuga ũrĩa politics yatuĩka too much thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ndĩrĩraga development, tondũ nginya decision making iria iramĩkwo nĩ atongoria ti decision ire ira focus na future itũ, irarora ũhoro wa kũgĩa na gĩtĩ, ũrarora ũhoro wa kũgĩa na gĩtĩ, no ti kuona mĩaka 20 ĩgũka rĩ, generation ĩrĩa ĩho rĩ ĩgakorwo ĩgĩteithĩka atĩa. Ũreka kĩndũ gĩtagwo instant gratification, na nĩkĩo mbeca iroywo igoka ikareherwo andũ, makareherwo mũcere na mboco, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ta gwitũ Mathĩra rĩ, andũ marareherwo mũcere na mboco na Mathĩra nĩ ya gĩthomo, handũ mareherwo ũgĩ na mwĩna mĩgũnda, mwĩna tĩri mwega, mareherwo ũgĩ wa kũramata. Nĩ maugaga indo ici, nĩ maugaga indo ici ikũrehwo, indo ici ũrauga mũrareherwo mboco na kĩrĩ, nĩ maugaga ithuĩ nĩ tũrabatara? Gũtirĩ mũndũ ugaga. It all politics. Nĩkĩo ndakwĩra politics iratũma mũndũ atige gũko focus na real issues. Real issues nĩ rĩrĩa woka wamenya atĩrĩrĩ, cukuru ĩno rĩ, ciana ici irathomera gũkũ kwa public rĩ, cia cukuru fulani ya secondary ndingĩ compete na secondary fulani tondũ ĩno ndĩrĩ na equipment. Arutwo aya mageka kĩgeranio kĩu kĩmwe, no rĩu tondũ ũrenda gwĩka politics ya excite, kũ excite public, nona politics nĩ kũ excite public ĩno, ũkarehe andũ ina kĩwanja stadium ũkaihũria, na tondũ rĩu no ũrenda kũmakenia rĩ, ũkona mbeca nĩ irauma na gũkũ igoka irĩ handouts kana ũkareherwo goodies, indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithia andũ arĩa marakua nĩ ng'aragu na kũrĩa forever kũrĩa gũtauraga rĩ, icio iraiywo ikoywo igoka gwĩka kĩ, gwĩka siasa. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũikara thĩ na andũ aku leaders focus na real issue. Koguo ũteti nĩ ũra affect county ira move. Rĩrĩa wacimũra ũteti rĩ, ona niĩ ta MCA rĩ, nĩ ũranduta meciria makwa harĩ ũndũ ũrĩa bangĩte gwĩkĩra andũ aka Kĩrĩmũkũyũ, tondũ pressure ya ũteti yaingĩha rĩ, onawe nĩ wa lose kĩ mindset. Na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo president nĩ athiĩ office State House aikare thĩ na andũ ake Maikare thĩ mabange bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ. No angĩkorwo president nĩwe ũtũraga igũrũ akĩka siasa rĩ, MP nĩ ũkũmwĩra ndageke ũguo. Tũkwamba gũkinyia nĩ tũgũcoka tondũ ndakĩigua ũkiuga indo iria irabatara gũteithia mũndũ nĩcio Mwai agĩtwĩra matĩrĩthi iraheanwo ciandĩkĩtwo Government of Kenya no thibitarĩ matĩrĩthi nĩ ndarũku. Mwĩrorere twambe tũikĩrĩrie twacokereria nĩ ngorora ndũmĩrĩri ndĩrona nĩ mũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna gũkũ ĩndĩ ndereti tũtiĩkĩrĩte gaturumo nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Oyo nĩguo mũgũnda na nginya ndũrĩ wa obici. Ĩno nĩ ndũ ĩno ĩna nginya taitũ cia andũ a diaspora. Reke hũrĩre mũriũ wakwa. We kwanja cũcũ nĩ ũrangia ngĩhinga maitho ũguo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingũrie. Rudishia shosho pesa kama ndini nawe saizi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tuende tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagĩka 15 tukuma Nakuru CBD kũrigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no ũrĩhe kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Twarĩrie kũgerera 0758 70 70 50 kana ũtũme kiugo Tumaini kũrĩ 21404. Cerere Office Tower 1 third floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Kwĩgĩra ndũkahĩtũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *282#. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. I am telling you, and I want anybody to challenge me. SHA owes county government 6.3 billion. What you saw in the media is false, is inaccurate. Kuga SHA ĩrĩ na thirĩ wa bilioni 3 wa mathibitarĩ no ti bilioni 27. Huyu mama kila wakati ni vita, vita, vita. Wanawake tubadilike, tupee wanaume wetu heshima. Wapatilike kama wanakuwa wakali, wasikuenge wakali kulingana kupita kiasi. Mutumia gwĩkũĩrwo kũũraga mũthuri Kakamega ngucanio-inĩ cia mbeca cia iria. Na ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia ndemu ndĩa Kiambu kwĩhĩrĩria. Handũ iguire ndagweta ũhoro wa pre-diabetes. Yes. Tũkĩaria ũhoro wa pre-diabetes, mũndũ ũcio ndakoragwo agĩbatara ndawa. Rĩu no nginya onegene maũndũ-inĩ mothe. Rĩu cona we aragerio gũkenerera o ta ũrĩa airĩtu a thikũ ici makenage. Kĩng'ori, ũrenda kũhũra? Ũrenda kũhũra Kĩng'ori? Ndũkĩhũre. Hũra. Hũra Kĩng'ori. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũramũrĩka ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra kana counties, ũkũria na maũndũ matiganĩte, o ũndũ ũmwe na ũteti ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa, nĩgetha we ũkĩrĩ mũikari tũkwĩraga gũkũ nĩ Inoro na wĩra witũ nĩ kũnora, tũgagĩtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makĩagĩrĩra. Tũgĩcokereria, Mwaireke njũke harĩ we. Twakorwo tukiarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na ũteti thĩinĩ wa thirikari cia county ya ũrĩa ũrakiuma rĩngĩ nginya thirikari-inĩ nene. Inyuĩ mũrĩ ta onjoria na aikari a county, ũteti ũramũhutia atĩa? Ũteti ithuĩ tũrĩ onjoria mũno mũno kũrĩa Magumu nĩ ũratũhutia, tondũ andũ kũrĩa matũire ngari igũrũ o toguo ũraigua haha gũkĩrwo, tondũ mũndũ nĩ aremetwo kũruta wĩra na akona e mwaka wa mũico wa kana, akamenya kĩrĩa egũka nakĩo nĩ ũteti, akaremwo kũruta wĩra ũrĩa athurĩirwo nĩ mũingĩ, agoka gũteta nĩguo aheo gĩtĩ. Na nyambe ngũhe example. Ũngĩthiĩ harĩa haitũ, na bear me witness tondũ nĩ ndĩroreirwo nĩ andũ a kuma Magumu, ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ nginya takataka itirogotagwo, pampa ona he mũthenya tũrageretie gũcina pampa kũu na aikari a Magumu irarema, tondũ wa mbere nĩ mũĩ pampa ndĩhĩaga, na kũndũ kũrĩa rĩrĩa twĩ msimu wa mbura kuraga tũraga na gambuti. Rĩu tũreyũragia atĩrĩrĩ, kũngiura ũcoke ũkorane na pampa gĩu ĩtigĩko ĩkwaria ma na mũndũ ũrĩa rĩngĩ wĩ gĩtĩ-inĩ mũno mũno, ndikwenda kũhutia ũyũ wĩ thĩ, hutie kuma he county government, tondũ nĩyo ĩkiumĩte harĩa ĩgoka nginya harĩ ũyũ wĩ kũu gwitũ Magumu. Tũkorania atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mekũremwo gũtũrogotera pampa icio, ona akorwo maugaga ngari nĩ thũku rĩ, mũngĩũka atĩa gũtwĩra ngari ya kaunti nĩ thũku mũtikũrogota takataka? Ndũngĩgĩa na rĩciria rĩa gwetha ona arĩ karori, tondũ no tuonaga tũrori tũrakomborwo tũkarogota takataka ũcio wothe, ũgacoka ũgatwarwo kũrĩa ũgateo kĩara-inĩ. Rĩu bwana ikua rĩ, angĩkorwo takataka nĩ ũkũremwo kũrogoteka rĩ, hihi onawe mwenyewe nĩ ũgwĩciria thirikari ya kũrĩa matũra gwitũ nĩ ĩrakinyia ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Na njoke hutie handũ hangĩ. Ithuĩ twĩ ta onjoria kũrĩa nĩ tũrakirĩte tũkerana atĩrĩrĩ, angĩkorwo he kĩndũ gĩtagwo giving back to the community, angĩkorwo we tũgũgũthura wĩ mũtongoria wa wandi itũ rĩ, ũcoke wage gũkuhĩrĩria onjoria arĩa me hau rĩ, ũnyitanĩre nao nĩguo nao ritani ĩrĩa mangĩhota gũcokeria mũingĩ mũcokie mwĩ hamwe rĩ, hihi kwĩ ũtongoria wĩ kũndũ kũu? Gũtirĩ ũtongoria wĩ kũndũ kũu. Niĩ ngagĩa na rĩciria, nyambe ndĩitũrũre, niĩ ndĩ mũtongoria wa onjoria arĩa me kũndũ kũrĩa, nĩ ngoragwo ndĩ secretary general wao. Nĩ twarĩ na rĩciria rĩa ũrĩa tũngĩthiaga tũkahutia handũ tũgacokia kĩndũ kwĩ mũingĩ, no kũgeria gũkuhĩrĩria ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie mũno na ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ ũcio rĩ, ndũramuona, tũkamba tũgabĩra. Rĩu kũrĩa no mone ithuĩ onjoria ta tũbĩrĩte, mũingĩ wone nĩ ta tũbĩrĩte, no ti ithuĩ tũbĩrĩte, tũbĩrĩte kuma ũtongoria-inĩ ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ. Na njuge andũ aya twathurire aingĩ macokaga rĩrĩa mona nĩ marenda kĩndũ kuma kũrĩ andũ arĩa matongoragia. Mũndũ mwaka wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ ndũmuonaga, no gwakinya mwaka wa kana thĩna wanjagĩrĩria hau, na gwitũ nĩ wanjĩtie, tondũ rĩu thaa ici rĩ nĩguo ndahutia pampa ũgatũmanwo, ndahutia handũ rĩngĩ irima rĩtararũgĩka hau ũgatũmanwo ũgaturwo. Na rĩrĩa wagweta nĩ ũrenda gũtongoria andũ, hau nĩho wambagĩrĩria kuoneka, ũkoneka no wĩtwo ũthiĩ ũthondeke harĩa, no wĩtwo ũthiĩ ũrore harĩa ũrĩa hahana. Rĩu niĩ nĩ njĩtĩtwo ngahutio haha na haha na haha, no hingwo ndakuhĩrĩria hau twageria kwaranĩria na andũ arĩa me hau rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo kũraroka, tondũ mũndũ akĩna interest ciake. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ Kenya ng'ima, tondũ no tũgũthurana, nĩho tũrorete gĩthurano, nĩ tũrorei nũ tũrathura, nĩ tũrore nĩ atĩa, okorwo nĩ mũndũ ũraikarĩire gĩtĩ nĩ ambe arorwo nĩ atĩa arekire mĩaka ĩyo aracagũrĩtwo, okorwo ti mũndũ ũikarĩire gĩtĩ ũrenda gĩtĩ nĩ ambe arorwo atĩrĩrĩ, we kuma harĩa umĩte nginya harĩa ũrĩ rĩ, nĩ atĩa wĩkĩte, nĩho ũtongoragia, tondũ ndũngĩgĩthurwo ũguo blindly ũke ũtongorie andũ. Na njoke njĩre andũ, gĩtĩ gĩkĩ tũcagũranaga mĩaka ĩno ĩtano rĩ, andũ monaga mĩaka ĩtano ĩrĩ mĩnini. Mwana ũrĩa waciarirwo mũndũ aingĩra gĩtĩ, mwana ũcio agakorwo athiĩte nginya agakorwo hihi APP tu. Koguo nĩ kĩndũ ũrananga kĩnene mũno. Ũgĩthiĩ gũcagũrana nĩ ũkwenda ũkarikĩria wega mũno, ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũkĩte harĩ niĩ rĩ, okĩte na interest ĩrĩkũ? Ta ithuĩ ahũri a biacara rĩ, nĩ tũraugire nĩ tũkwenda kũnyitana na thirikari ĩrĩa ĩgũka mwaka wa 2027. To ithuĩ twĩ ground, andũ aya nĩ tũteithanagia mũno nao, nĩ tũmaheaga mawĩra. Na gwitũ kwanja nyambe hutie mũno, gwitũ akorwo twĩna mũtongoria ũrona mbere kuma kwĩ gavana nginya kũrĩ ũyũ mũnini, akorwo nĩ marona magumu tondũ nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa kaunti ya Nyandarua, mamĩone ĩta industrial area, tondũ kũrĩa industry iria ikũrĩa, na nĩ ngwenda mũcere mũtikerwo nĩ ndĩrahenania haha live. Ũngĩhota gũcokanĩrĩria anake kũrĩa, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sawdust, nĩ kũrĩ macini ciĩ kũu cia chippings irarehirwo oro rĩu, no anake aitũ matirĩ mawĩra. Koguo akorwo tũrarĩ na mũtongoria ũngĩhota kũnyita anake acio othe me hau a yuthi, oke mamere atĩrĩrĩ, na gũkũ sawdust no mũthondeke block boards, no mũthondeke kĩ rĩndũ mũtiũĩ mĩtĩ nĩ ĩrĩ matigari maingĩ mũno, waste materials, no ciothe igũragwo igatwarwo Nairobi. Koguo irauma gwitũ na bei nini, yathiĩ Nairobi ĩgaturwo, ĩgĩcoka ĩgatũcokera na mbia nyi. Job creation ĩyo nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũbĩrĩte mũno. Koguo niĩ ndĩrahoya mũno atongoria, nĩ tondũ nĩ maratũthikĩrĩria na ndeto ici no igũthiĩ, mũgerie gũcoka ground, tũteithanie ithuĩ onjoria na atongoria arĩa mekuo, tumenye ũrĩa tũngĩteithia itũra, andũ aitũ matige kũrĩra thĩna. Nĩ ngatho mũno Mwai. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Samuel arakiuga, "I love how knowledgeable guests you are having. Say hi to them. We continue listening. Keep up the discussion." Hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Simon Karuoya arakiuga, "Ngeithiria Honorable Moses Gachui, our able Deputy Speaker, Murang'a County, Gatanga to collect." Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ. Tũgeithirie mũrĩithi ndagĩta na ũmũrie tondũ tũrakĩrĩirwo nĩ tũgũgĩkorwo maũndũ maitũ ma kĩgĩna kĩa ũrĩmi wa kahũa gĩkĩgacĩrithio hau naho atĩa. MCA to be Magumu Ward ndigũkĩũĩ, nĩ ndũmĩrĩri ndagĩthoma. Na Gaikogo Stadium na KMTC cirorwo, ndiramenya ĩyo ĩkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere, reke twambe tũingĩrĩre hau. Ndaigua kĩgĩna nĩ gĩgũkĩagĩra kĩa ũrĩmi wa kahũa, na angĩkorwo nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire maũndũ maya ma MCA ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi hau atĩa? Thank you mũno Ikua, na njuge niĩ nĩ ngoretwo ndĩ very passionate na ũhoro wa agriculture, tondũ toguo my friend araria ũhoro wa industrialization, ndũngĩthondeka industry ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo raw materials, na raw materials citũ no ciumire thĩinĩ wa agriculture, okorwo nĩ kahũa, avocado, indo icio nĩcio itũmaga cithiĩ ci add value, cithondeke industries. Na nyambe njambĩrĩrie na kuga kũrĩa gwitũ kĩrĩ mũkũyũ, tondũ gwitũ tũrĩmaga kahũa, nĩ ngwĩrĩte Ikua, the last 5 6 years nĩ hotete gũteithia andũ maka improve production yao kuma mirioni 2 ĩgakinya almost 6 million. Koguo andũ nĩ maronire mbeca nyi. Project ĩyo yakwa ĩra adoptirwo nĩ bũrũri wothe mũgima, the whole country. Na ũngĩrora president rĩrĩa arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩ athiĩte kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ Kenya ng'ima, thĩinĩ wa budget ĩno ya bũrũri ya 4.8 trillion, ĩna 1 billion cia kũheana coffee seedlings. Rĩu ndĩrakiugire ona nĩ ngĩrĩ hinya, tondũ angĩkorwo project revitalization ndambĩrĩirie kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ ta MCA mĩaka 5, rĩu nĩyo yoetwo nĩ bũrũri mũgima Kenya ng'ima rĩ, ona ningĩ rĩ mũndũ chache. Rĩu president nĩ arakĩgwetia, arauga atĩrĩrĩ, atĩ kahũa karĩrĩhagwo thikũ 5 mũndũ atwara kahũa factory. Wa mbere, maũndũ macio nĩ maheni, that is a true lie, tondũ kahũa watwara factory gathiaga gĩkũ kĩndũ gĩtagwo pulping, gakarutwo gĩkoni, gagacoka gakaigĩrĩrwo mĩraba-inĩ, gakomithio. Second stage kaingĩha, koyagwo gatwarwo he mũndũ wĩtagwo mira mira miru kũrĩ mira, magacagũra mũndũ wĩtagwo broker no ũthiaga gwetha tho. Ndeto icio itingĩkaga na thikũ 5, no niĩ ndaugire rĩrĩa twa na To ndĩreriri ĩkorwo rĩu mũndũ agĩkĩrĩhagwo ageterera maũndũ maya mangĩ mathiĩ na mbere. Nĩho ndĩrenda gũka. Nĩ possible, no ti possible kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ndĩrathomire budget na ndĩrona gũtirĩ mbeca thirikari yarũkĩtĩte ya kũrĩha mũrĩ, tondũ korwo harĩ mbeca yagĩkĩrirwo budget-inĩ rĩ, igatuĩka nĩ ciaigwo kĩgĩna, we watwarwo ũgakĩamba kũrĩhwo weterere kahũa kendio rĩ. Then it is possible. Koguo ũrĩa president yagĩrĩire gwĩka rĩ, na niĩ ndaheanĩte proposal ĩyo hĩndĩ ĩngĩ minister okĩte kũrĩa Mathĩra, mathiĩ mathondeke kĩndũ gĩtagwo Coffee Stabilization Fund. O ũguo amobilizire ambunge hakuhĩ 200 magĩthiĩ makĩ-impeach deputy president. O ũguo maramobilize ambunge makahetũkia finance bill nginya andũ maregete. Amobilize ambunge mathiĩ mahetũkie fund, tondũ kahũa karĩa twendagia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũringana na data ĩrĩa ĩkuo ya last year gatike na kĩndũ 50 metric tons. Ona ũngĩrĩha mũrĩmi wothe na ciringi 100, it is 35 billion. It's a very small economy, 35 billion. Koguo auge harĩa 4.8 trillion rĩ, reke tũige 50 billion under Coffee Stabilization Fund. Mũrĩmi nĩgetha system yanyitithania twara factory rĩ, watwara kiro 100 rĩ, ona mangĩkiuga magwĩkĩra 100 rĩ, tondũ nĩ twereirwo kĩndũ gĩtagwo G etagwo atĩa Gacuya, GMR, guaranteed minimum returns, na ndĩatuĩkire effect rĩrĩa eka atĩa, na nĩ twereirwo. In fact kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ a Mount Kenya mahe Ruto kura, guaranteed minimum return, that up to now gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na nĩ ũguo cirauga solution 50 billion, okorwo nĩ 100 mwa decide rĩ, mũrĩmi akamba agekĩre kahũa rĩrĩa gakinya thoko rĩ, kendio na 130 rĩ kana 180 rĩ, ici irĩ igũrũ mũrĩmi akaheo ĩrĩ bona. Nĩ ngũgwĩta twarie cia kahũa mũthenya rĩu ũngĩ. Ũguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kuga nĩ ũkũrĩhwo na thikũ 5 rĩ, it is a lie, but it is possible. Mikakati ĩrĩa yagĩrĩire gwĩkwo nĩ atongoria ĩkuĩke ya gwĩka atĩa, Yagathĩkwo. ya gwathĩkwo. Tũtongorie kuga ũhoro. Okay, ngiuge nĩ gũcokeria aikari othe a Mathĩra ngatho, na specifically kĩrĩ mũkũyũ arĩa mahete kanya ndĩmatungate tamu 2 kwa ihinda rĩrĩ, na njuge no tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Number 1, he thibitarĩ ndĩrenda kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhingũra ĩtagwo Rũthagati Dispensary na kũndũ ĩtagwo Thaithi. Maĩ no tũrathiĩ na mbere gũtambia, na njuge ona kũrĩa barabara ithũkĩte nĩ tũgũthiĩ tũripĩĩte. Maũndũ nĩ maingĩ no tũgũthiĩ na mbere kũmathondeka. Na ngĩkĩre andũ a Kĩrĩmũkũyũ metĩkĩre gũikara na thayũ nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Ngĩrĩkia no nyende gũcokeria my friend ngatho, my colleague Gacũĩ, tondũ nĩ tũkaga haha station ĩno nake mũno makĩria, na niĩ ndarora nĩ ndĩrona ona mĩaka ĩngĩ ĩgũka wa next year tũgakorwo tũgĩikara nake mbunge ya National Assembly, nĩ tondũ nĩndĩracerete na hau getagwo Kĩrwara, he mayanti ũhikĩte na hau na mathaa nĩ na mathira. ndĩraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, no mende mũthuri ũyũ matongorie National Assembly. National Assembly. Rĩu tondũ ũcio nĩ uge waku rĩ, ndikwaria mũno, onaga ndagĩka ĩmwe ya kuga ũhoro ndikwari tondũ nĩ wamũtetera. Reke twambe tũthiĩ hũthĩra ndagĩka ĩmwe tu kuga ũhoro. Niĩ njoke aikari a Magumu ngatho mũno nĩ gũkorwo mahete kanya ga kũmatongoria mũno tũrarutithania wĩra kũrĩa. Njuge na nĩ njangathĩte kũu, ona ndĩrenda gũtuĩka atongoria me haha, nyambĩrĩrie gĩtĩ kĩa MCA nĩguo tũke ground tũrute ũrĩa tũrutaga na ndĩmũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ya waragania. Thank you mũno. Na njoke ngeithie andũ arĩa othe Second ĩmwe tu. Ngeithie andũ arĩa othe mekũnjĩroragĩra na ndĩmere ndauma haha nĩ tũracemania kũu nĩguo twarie makĩria. Nĩ ngatho mũno o mwai na ũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ mwega. Mheshimiwa, nĩ ũĩ kwĩragwo yakũra ndĩtunyagwo tũmaĩ, no ndinakiuga wĩ mũkũrũ, ũkĩhũthĩra ndagĩka ĩyo ĩngĩ ĩmwe kuga ũhoro. Thengiũ mũno Ikuambo. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho gwĩ tabarĩra ĩno ya uga waku, programu ciothe mũkoragwo nacio cia Inoro. Tabarĩra ĩno ya uga waku ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga twamĩambĩrĩirie nawe harĩa taũni-inĩ ya Keno, rĩrĩa mwamĩambagĩrĩria. Njokie ngatho kũrĩ andũ a gwitũ Kĩhumbu-inĩ nĩ tondũ nĩ mahete mweke wa kũmatungata rĩrĩ rita rĩa gatatũ. Njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe megũtwĩroragĩra, na njĩre andũ a Kĩhumbu-inĩ ndĩmeraga niĩ ndigũtinda ngĩmerĩra nĩ gwĩka njĩkaga, no kĩrĩa ingĩenda kũmera tondũ njũĩ nĩ mathethũkĩte nĩ thibitarĩ ĩrĩa tũranenehirie ya kũrĩa Kĩnyũ Dispensary, nĩ tũmĩakĩte na tũkarĩkia, na rĩu nĩ tũikaraikarire thĩ na department ya health nginya gavana arĩ mũcemanio-inĩ ũcio, tũkiuga thibitarĩ ĩyo no kinya ndĩmĩteng'erie ũndũ ĩgũtuĩka 24 hours. Tũrenda ĩtuĩke satellite hospital ya Kĩrũa, tondũ Kĩrũa nĩ yatuĩkire level 4, nĩgetha nayo ĩrĩa tũmĩũkĩrie ĩtuĩke level 3, nĩgetha andũ a gwitũ area ya kuma kũrĩa Gĩtiri gũikũrũka ũguo arĩa matangĩhota gũthiĩ Kĩrwara magokaga Kĩũnyũ, tondũ nĩ tũragĩakire wodi, nĩgetha gũkagĩa kawondi ka arũme Na ga atumia. Wa mũico ngĩrĩkia njuge nĩ ngũcokerera Wanjikũ rĩngĩ, atua gũthura andũ ũkarora mũndũ ithuĩ twĩ gĩtĩ-inĩ, ũmenye budget ĩhĩtũkagio o mwaka o mwaka o mwaka. Mũndũ ũtarutire wĩra mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, mwaka wa gatatũ na wa kana, ona angĩũka kũruta wĩra mwaka wa gatano, tũmenye no tũbebe aratũikĩria tũgate mĩaka ĩngĩ 5. Ũguo mheshimiwa ndagĩtoiga ũhoro ũcio nĩ tũrĩũka twarie, no ũngĩkĩona handũ hena ndogo no hakorwo na mwaki, na niĩ ndethukia nĩ njũĩ nĩ ndĩũka njuge he mũtongoria ũmwe ũranyanĩrĩire ũhoro ũcio, na uge wa andũ a gwitũ Gatanga nĩguo uge wa Ngai. Ngai arathime andũ. Na Wacirũ ndikũriganĩirwo nĩ gũkũgeithia treasurer wa kũrĩa kanitha wa ACK kũrĩa gũgwĩtwo Gathanjĩ ACK Church. Ndakĩigua ũcio nĩ mũthuri wa kanitha na nĩ akiugire nĩ bishop, no wega gũkĩrĩkĩrĩria na uge wa kanitha. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, mheshimiwa ndagĩta, mheshimiwa Gacũi. Ona rĩu nĩ tũgũkĩambia gũgwĩta mheshimiwa tondũ ndakĩona ndũmĩrĩri haha. Ngai akĩenda kahinda kau kagĩrĩre. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Wilson Simon arakiuga, "A powerful and much needed voice, mũrĩmi Mwai Magumu is proud." Well articulated. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri arakiuga Ruthuri nĩ ĩroreire atĩ Wambui kuma Kiambu, ũria ageni acio kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa Kiambu kĩrekagĩrĩrio rĩ, gavana nĩ atwĩrĩire no gĩtirĩ kĩroka. Aya ti a Kiambu, Wambui, no ngwĩhoka gavana nĩ wakĩigua kĩgĩna gĩa Kiambu kĩa basarĩ nĩ weranĩire gĩtikinyĩte. Niĩ nani kuo Wamboci, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwarana nani kuma rĩrĩa cikĩhandire thaa 5 nginyagia rĩu twerekeire mohoro-inĩ ma thaa 7 marĩa ngũkorwo o niĩ tũgĩcemania nawe, ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Kumania na hau ũgĩa na wĩroreri mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.